ne kuga ne guthia guthia na githii korogoterera ate mundu thiaga ngara na ku githii kiri kwanga githii kiri ku ugathi ugacafa maratathi ugekirira andu mutu tari murithi ndukoretio ate huritwo ndawa iriku yes ithori meani no andu acio ne orona mirimu yambatirite uguo yes aya neo marethera ngano yao magethira igathũrimwo ikahitukio ngano ya Raha Premium ngano very beautiful packaging. Now the product pale ndani very clean and very nice verified. Twambe tucemanie na thikiriria aitu tuigue maturaga atia kuma ririga na close to 1 year. Mekuaje Shiroa Naivas kubwa turiga Naivasha retadirikania by the way. How many months or years ago? It's a long. Tumewamiss. Aki Kadho. Aki tumewamiss. Tunakuja kesho. Kinakanywa Victory. Hapo kanini haraka. Yes. Hapo hivyo karibu na soko. Tutakuletea salamu. Tutakuletea wibo, tutakuletea Tony Young, tukuambie digithi ya Goma, Negera Besha, Siakwa, tukuibia hizo zote zia Karaiko, mwe haki ya tufurahishe. Bishop atuombe, tukule, tufurahi, tusalimwe na Baby T, tusamalaliane, tusalimwe na Stacy. Kai itakuwa moto. Stacy Yaipasa. Ile do kama Nywe mauma iria-ine. We murimi uri na itanya ria kuongerera magetha mugunda-ini. Botakem turi na dawa itiganite cia mimera na mahiu. Dawa ici cia kuma Botakem ni ironekana agrovet-ini iria gukuhiriirie. Kumenya maingi uria ungiongerera magetha mugunda-ini waku na Botakem ni tukihomuka na Mansai Monakata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Guku turakwira ukatutirithanie niguo tukuhotithia gukinyaniria kioneki giaku gia gutuika a professional driver. Na nikyo tukurumbuitie na ushumi package iria turagutugana 15% discount na Petans Usalama Foundation magagutugana soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tusherere Kiambu Petans Plaza Githunguri Rimuru Rwaka Banana Gashie Wangige Dagoreti na Kawangware. Thimune 0721328383. Neza ithano na ndagika 35 Mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin ne jaga muno hindi ria urekira toast-ini, pancake oginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ne jaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja Majarin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. we takujira shafashinya hauna bosho. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Muikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe ukoshemania na team Shanjamuka na oho ni ugakudio rwimbo ni wa ithaka wa Jenny Tony Young. Oho ni ugatukanirio rwimbo ni DJ Dibul na special appearance ya mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Tosine dokira kavagala Nega tano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagarecho ni Joy Millers Limited Kavagara. Right, mugeni agioka tondu ni jo anytime ako just within 2 minutes or so tukura hiyo pishori. Yes, mushere wa Jamii Pishori Rice. One mushere mwega muno ndonyitanaga na umaga kamwe hinda riri. Jamii Pishori Rice mena offer of a lifetime, offer utagetigithia. Wana waigira Naivas supermarket oyo the hakuhi nawe. Kilo emo ya mushere wa Jamii Pishori Rice ukwendelio magana mere ma 50. Obotige Samuel Mwagiariga gathemba anafaa kupoa sindiria sasa. Nikideka riu ningi. Why? Ati mnatuangusha live vile tutaangusha tugege 2027. Bitabugwa. Netocokereria mitambo-ini ya live on Facebook. Yes, we are back waiting for Njorua.
part 2 ya Jorua. Yes. Haya Mushere wa Jamii Pishori Rice thaa mena offer tahana wona waigira Naivas oyo othe offer ici ciethini wa Naivas supermarket kilo imwe urenderio 250 handu ha 300 kilo igiri ukenderio 490 handu ha 590 ukahonokia igana rimwe naguo muhuko wa kilo 5 ukenderio 999 kana 999 ukahonokia ciringi 451 ungenda gutwika stockist kana gwitia mushere hurira Alex wa Jamii Pishori Rice namba yake ni 0700 081 115 0700 081 Right. Ndona murehete thina muno ati tumewangusha. No magushwa after gatheti dio na makirehe thina. Andu no ithu mathigithaga. No ithu managenagia. Ithu mathigithaga na niguo tuhinjire guku. Na kwanza rucio na Stacy njire. Ni ma observaga maundu maingi muno twathie live. Me live. Ure. Ndegire ngikora ndacoka live Saturday tuma kuria banana ri. Ngakora marauga if what was a person ni kuassume nitangwaje if kuassume was a person heri to mau thagena ate mundu haya mawa haha na Kenya be gutariri like a young girl and a young man. Yes. Haria gutire kindu amba kuona wambe wamenye haria tukoragwo ru kutuhiana uguo riu mundu ukira na ngoko ciake na mahua na avocado na mundu wina gita kuri agana marwa mareko agahe uri na mwana riu tukoragwo riu tuombete you can't no riu nao tondu ni andu ega na ni subari ni mutika ngume mukandika kahora Stacy agathoma gakinjira tondu niwe wina thimu na tondu maranjira na mandikire te tandu igana rimwe flowers. If assuming was flowers, surely how many flowers? Riu no ndirarora of course yes. Riu ni hakirisha ko cikore concentrate oku ni tugwetha mundu tobe tuharahare petans magotuheke kana kwina Usalama Foundation andu aya mahiana ate tuhangire andu maigana ona yes Stacy nona ta mugeni akinyete well done ni mukinyu riu Stacy toru no okoragwo na thimu na ni ndamwirire agakinjira kaundu kari agent tutingikihota kurora gothe mothe ni ugote focus maugaga if snobbing was a person mararigwa atiriri na niguo mandikire ri uyu ararega kuona mahua niki na mnya nduri thimu-ini we weguo ndungiona tondu ri thimu-ini ndona ni maranyona ni microphone ndina yewe na microphone we na ku andu-ini na ni mararigwa atiriri ararega gukirora ha niki andu anjuri urarega kurora woni eri nauma ukono mwe wheelchain ureku ugianyithite mbica ku mbere ku braihu anu ambo isizi lenga hatuwezi Stefano iga vibrem kanu ukauga kwa Stacy ona kone nega kure mone gutengera guku distract nega guku distract ukiaria ate modoni stop shouting on us no mimi naambia hata mimi msinishautie munaandika ikikuwa too much ata signal mtu ataniambia yes no leo de hali ate urero oya thafuria yo ya ngoko icio he mundu inokire na mahua na mundu na marua na mundu akwenderia ice cream oya mundu swagita oya cio na gutire tutingiota gukiothe no riu haria mwakiona ri ati Stacy Asomaki haria mwakiona he serious ri o hanini tu ningi haria ru muona fiu hane harabatara attention tondu na no ru me handu ka AC ni mahurukite mai na tumai yes maikarite o na ikombe haria ru maigwa mugithi na tumai marumanaga magithiuruka gogo na ite mundu ana gypsy ere ari ari turingire guturinga agurire to popcorn twakwirorera live ya on ground ya kameme ora ya ne mambe mabatie bishofu hau kirumana mambe marehe bishofu agithio rimwe na mucokie muire tu roko inite kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Absa riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa,
Your story matters. Hapana, watu wa nyuma hapana, tunapea wale wako mbele. Juu sasa tukirudisha show ati kukona ya mbele na ya nyuma, hiyo hapana. Hata kesho tutafunga dirisha ya nyuma. Tukae na mbele. Watu wakuja na mbele wote. Ndio tusikawanyishe kazi. Yes. Haya, Fahari Homes atirogo ona nije kaga ate. Ona ni tondu rauga ri, no amege cicio-ini nie ndikirori-ini, kande kuri andu-ini. Ngona wanjiko Gwiraga ucoke ndu na. Riu ndiramenya. Wona crowd hari iguru ukaguruka. Uthia riu maiki-ini igambage. Ndu ndiraigua. Cirokoragwo riu hurite mai. Riu nani wandora hari uranjiko. Songa nyuma. Riu ndiramenya uranjira ndige. Kana ni ndaria uru. Kana ni no ndo aya. Kana ndahambe kirori iguru. Ruka kura nini. Kana uke. Kana ni kunjita uranjita. Ngoka ihenya kirori ndakura na kuambia unaendelea vizuri. Tuthii ugo tuthiete sawa. Na Stacy mute. Acha mute. Ile maneno inakuanga inarushwa hiyo time ana mute. Wewe tu weka hapo kwa video. Bora video hai hang. Kamenya okoro-ini. Kamenya okoro-ini. Ground tigotheke. Karibu sana kesho Naivasha. Karibu kesho. Kuja ukue fast hard kwa grau. Ukikuja utatuambia hiyo ingine. Utatoa kofia. Kuja ujione. But we love our online very much. Our online viewers, Yes. We appreciate you. Ekedehe birwe ha nigetha oe chef Harry Homes tugithio guo turathi direct he mutumia ndirona akioya ciara iguru ndio inwe u. Tia cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Ukoshemania na team Shanjamuka. Na oho ni ugakudio rwimbo ni wa ithaka wa Jenny. Tony Young. Oho ni ugatukanirio rwimbo ni DJ Tipul. Na special appearance ya Mwihaki. Na His Grace Bishop Ben Kenge. Tosine dokega Kavagala Gatano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretune Joy Millers Limited, Kavagara. Asante sana Joy Millers Limited, asante sana Kavagara, all the distributor, the supermarkets wale wanapiga hiyo kazi. Thank you and thank you so much. Tukude mashani ma LNT na moja kwa moja to our guest today. Yes, mashani ma Ellen Premium Tea. Maane mashani mega muno mathondekirwo guku bururi-ini. Mashani urekira autonini magacama na gucama kuu makiria ukanyotoka. Ugo wenda kunywa mashani mega, mashani marakunyotora ni mashani ma Ellen Premium Tea. Na mashani maya wana waigira kuria Jama Supermarket ciothe, wigire Silmart Supermarket, Samwest, Kanini Haraka, Mwindi Mweusi, Visual Flames, Fastmart Supermarket, Saga City Supermarket, Fair Choice Supermarket, John Tech, Ecomart Supermarket, Remaken, Homestocks Wholesalers and Retail Kiabu, Millie Supermarket, na duka oyo the hakuhe nawe ni gukora mashani maya ma Ellen Premium Tea. Ni wange ithio ni mundu ogwetwo Wambogo. Mr. Wambogo. Mr. Wambogo is the County Police Commander Isiolo. Oh. Na kauti kwa turari na muthikiririo urari na stress cia kamutu. Muthenya wa ira. Na ri koroma we station ire ko our County Police Commander wa Isiolo. Tugutume. Negatha riu ndire kairitu kau goke ku kwaza ona gaura kangigwa wega kagirite mutu ku na thikirire ne marabangire wira ira ona wiwa makiuga ndo maitiririo kokopora ri marauga gaki kokoroma kokopura koropo kolopa aiwa makiuga ndo maitiririo koropa ri mabangaga wira ni andu serious na maramurorire na ritho ria tha to ritho ria tha amen. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona guote na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom,
Hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. No gukoro wi hauna ni ukwamite kibesha. Reu Together as One Micro Investment Limited mari hago gukwamura aya marakuhe ngobo ya ngario yaku uri hagio kahora. Together as One Micro Investment Limited marakuhe ngobo na maciaro kana interest ne ya the muno. Komenya maige megie Together as One Micro Investment Limited ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumete karati na turorete ya Arware. Dereba haha niwe ni haturi. Haha turi ni demo ine karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemo ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Arware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia Ambassador. Ni dashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, driving and roadworthy vehicles. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhogerwa Petans hakuhe nawe dimone 0705050504. Our guest is here. Jorua Ayakodhi after kupotea kidogo na dakika 48 Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhothiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenya maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right, do the honors of welcoming our guest. Yes, thank you very much, ladies and gentlemen. Now we are back. Yeah. Now we are back na kishindo. After a commercial break. Yes. Yes. Now Njorua Yakodhi ya Kameme FM. We are back. Yes. We are bigger. Yes. We are better. Like always. Like we have never left. And now, introducing Njorua Yakodhi on this day of the 10th November 2025. Ladies and gentlemen, let's all stand up and welcome our own Njorua Wapikelele! Kamisha kaire tu na shubanya na niya sheni nyingara. Kamisha kaire tu na shubanya na niya sheni nyingara. Demona wandi gona nyume tanyere moshewe toda ya. Demona wandi gona nyume tanyere moshewe toda ya. Ona nyoro keteti besha jiaro mene woko kwangai. Ona nyoro keteti besha jiaro mene woko kwangai. Atena jugeronga mi. Morena moremo. Kokoma hengoya. Na kokoma ya mote. Ai Kenya Nairobi. Tutienda ngoma. No tushoka ngeshagi. Koma ikaorera. Eni kigomo domokai. Kikwenda geteo. Eni kigomo domokai. Kikwenda geteo. John wa fun place. No rame de dia timo de dia. Kumado kasete shenyo bandia ngana shiangwe kenera. Kumado kasete shenyo bandia ngana shiangwe kenera. Odonya ko biro kanyamone maina kere anaireko. Odonya ko biro kanyamone maina kere anaireko. Reumara jadadia mwinesha kwangara komae. Reumara jadadia mwinesha kwangara komae. Atene jugero ngami. Wewe Morena moremo. Hello. Wapikelele!
ya Nairobi. Tutiendaga ngoma no tushoka gĩcagi ngoma ikaorera eni kiugo mũndomoka kĩheo gĩtĩo atĩ kiugo mũndomoka kĩheo gĩtĩo. Wewe shikilia, tutaimba zote leo. Demwirire youth todo, the young ladies and gentlemen and those who feel that they are young. Yes. Leo tuko na young generation. Yes. Leo ni leo na sasa watakuwa wakiongereshwa tumwitaga gasheni ka mugithi karamu na karatathi. Omothe ne toko igwa terere gasheni looking very beautiful. Thank you so much. Hey, na sauti ni nono. Haikukai. Karibu sana gasheni. Asante. Nĩũrĩgoka gũkũ show ya Kameme na nĩguo kĩrĩ smart wĩigĩrĩire mũnene ndetha tũkuo tũrĩa tũhana ta tũngĩũka wabici tũtũ ndona ndũgagĩũke ningĩ ta wathi mũgithi. You're looking very nice. Thank you so much. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩrie na karibu gũkũ gwitũ. Athikĩrĩria Kameme. Yes. Njĩtagwo Gasheni. Juga ndĩkairĩtu kanini no kũina koĩ. Nĩ kairĩtu kanini? Kanini kĩga no kũina kainaga? No kũina koĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ koĩ. Nĩ tũkũigua. Karibu sana. Thank you so much. Gasheni witũ nĩ ndakena wa mbere nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Yes. Twanacemania I think rimwe kana merĩ. No yeah. Yes. No mũthĩ ndona wanyiha rĩu wekĩre tũkuo wega ũguo ta woka ofici na Gathemba nĩ aroiguĩka nĩ arakena nĩ inamĩte kuma honoka. I feel so good. I don't know what come over me. Ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo. Gathemba ndũrĩ ũrakinyĩrĩrwo. Part 2. Part 2. Na green nĩ tũgũkĩigua kũrathiĩ atĩa. Rĩu tondũ nĩwageithia mũthikĩrĩria feel at home. Thank you so much. Tabarĩra ĩno nĩ tũrambĩte kũrũgama. Ti kwaga ageni. Nigetha twambe tũgĩre edit. Na twambe rĩu tũreke athikĩrĩria nao mambe merorereirie twanarehe mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Na nĩ njũĩ rĩrĩa woka haha. Yes. Nĩ ũkũtũhe rũgano rũnene. No nĩ njũĩ nĩ tũkuoya percentage njega ĩgũteithia mũndũ wĩ hau ũrarigwo atĩrĩrĩ. Niĩ na ndĩ Kabata Junior rĩ. Na niĩ ndĩ DJ ũranjĩrĩria rĩ. Niĩ ndĩ hype man ũranjĩrĩria rĩ. Niĩ ndĩ ona ndĩ house girl ndanjia wĩra ũmũthĩ rĩ. Niĩ ndĩ you know andũ nĩ maumaga kũndũ. Noguo nĩ tũguo tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ kairĩtu gaka gaitũ ga Gĩkũyũ-inĩ garetwo Gasheni rĩ. Kambĩtie kũ na nĩ koũ na kaumĩte kũ? Koguo hau nĩ tũho tũkwanja na ndĩrenda ũnyanjĩrie na marĩtwa maku. Ma M-Pesa. Ma M-Pesa. He mũndũ kũndũmĩra kĩndũ. Yeo gũkũ tũrĩ andũ atongu mũno. Atiga na mafansa aitũ. Ũragĩthikĩrĩrio nginya Australia. Eni. Kwagĩra. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Chetrin. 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 Yes. Mwathani ta Chebet. Chetrin. Chetrin. Yes. Chetrin. God gift. Guy. God gift. Jane. Gift. Jane. Yes. Mwathani. Uguo nĩguo njĩtagwo. Andũ nĩ kũmona mũmonaga bara. Atĩ Chetrin. God gift. Jane. Yes. Ndũrĩ rĩa Gĩkũyũ handũ? Nĩ ndarĩ. Nĩ tũgũgĩthiĩ kahora. Gĩcenjia. Gatũthiĩ kahora. Chetrin. God gift. Jane. Chetrin aciarĩtwo nũ? Njiarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jane. Jane. Yes. Jane yo. Kai. Mwĩrorerio. I'm not sure. No nĩ werirwo nĩ Jane? Yes. Werirwo etagwo Jane yo? Actually Jane nĩ rĩtwa rĩa my mom. Rĩrĩ. Werirwo etagwo Jane yo? Nĩ cũcũ. Either Munyutha. Jane Munyutha ama Jane Musam. Ndirĩ sure. Ndwerirwo? Nĩ nderirwo. No werirwo Jane? Jane Munyutha. Kĩndũ ta kĩu. Mũthee waku our father? Samuel Gĩtũyũ. Gĩtũyũ? Yes. Nice. Haya. Hĩndĩ ĩyo waciarĩrwo kũ mami? Rĩu rũgano rwakwa nĩ rwa kwĩrwo ti atĩ nĩ njũĩ. Ũrĩa wĩrĩtwo? Wĩragwo waciarĩirwo kũ? Mũrang'a. No ndiũĩ nĩ Mũrang'a kũ. We oh my God. Arĩa rĩu marakwĩra nĩ cũcũ wanyu? Yes. Agĩkwĩra waciarĩirwo Mũrang'a. Na agĩkwĩra waciarwo nĩ Jane. Na waciarwo nĩ Samuel. Yes. Hau nĩ hega. Mwaciarwo mwĩ ciana cigana? The firstborn na my brother. Koguo mũciarĩtwo mũrĩ erĩ? Your brother etagwo atĩa?
Etagwo Githĩnji. Mwayo mwacererwo Murang'a. Nĩ mũkũingĩra cukuru Murang'a? Gwĩ kũndũ mũgwĩkora cukuru Murang'a ona natharĩ kana ona nĩ wĩragwo nĩ mũikarire Murang'a? So karũgano gakwa nĩ karitũ kidogo. Nĩ kega na complicated kidogo. Nĩ kega tũkũndiru na kota bũrũri ũyũ. Ai tũrandiru na thirikari no karũgano ai kĩrĩ ta kũnyua maĩ ona ndakĩnyua ndakĩkunda maĩ haha. So between the age of 0 to 10 did tell few what happened with my life. So 0 to 10 I don't know. Yes 0 to 10 years. So do karugano rũ karingĩheana it when I'm 11 12 to now. Yes twanjĩrĩrie 11 no nĩ tũgũcoka harĩa 0 to 10 tondũ nĩ Joshua wanyu nĩ akũhutagĩria karũgano kau nawe ũtũhutahutĩrie ũguo tondũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ mokire ndanarehe gũkũ nginya ta Gĩthaiga ta Terence Creative 0 to 10 yo nake ndamenyaga no nĩ acokire kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ arĩ gũkũ streets-inĩ cia Nairobi koguo nawe nĩ njũĩ nĩ werirwo no nginya ũkorwo rĩu kairĩtu ũrĩa ndĩrakuona wĩ mũndũ mũgĩ no nginya ũkorwo nĩ ũgĩte ĩtagwo you're anxious to know 0 to 10. So kũringana na ũrĩa nderirwo. Yes, kwĩrwo tũrenda cia kwĩrwo ndũkamake. Cia kwĩrwo niĩ ndaciarirwo ngĩteo. Oh God. Ũrĩa ciana cikagio dustbin. Rĩu ni hau ha dustbin ndiũĩ. No nĩ ũrĩa ciana iciaragwo tũkaigua nĩ iteirwo ciigwo kamondo-inĩ. Ndiũĩ. No nĩ ndĩraririkana he handũ ndatigĩtwo kwa maitũ ti kũririkana kwĩrwo he handũ ndatigĩtwo kwa maitũ Murang'a. Maitũ nĩ cũcũ wanyu? No for me it's my maitũ so ni cũcũ ya mama yangu. Okay so he handũ ndatigĩtwo ũtukũ rĩu kapati kau gagũteo hau ha maitũ kau nĩ njĩragwo no gaka kangĩ ga ndaciarwo ndateirwo kũ kau ndirĩ nderwo. Yes. Or maybe they got sensitive with that. Yes. Kana magĩkũiguĩra tha no nĩ ũrĩ kĩmenya. Ndiũĩ. No watigirwo kwa maitũ harĩa wĩragwo rĩu harĩa wĩragwo wega. Yes. Let's say I'm a product of rejection. Oh no. Ũgaciarwo ũgaikĩrio cio akanoga ũkaneo cio akanoga kaneo ũcio ũngĩ akanoga wa mũico rĩu akĩnde hau ha maitũ tondũ maitũ ndekĩnoga. Haya ũkĩũrĩrĩria rĩ waciarwo wateo rĩ wateo nĩkĩ nĩ mamu wanyu ũtarĩ na ũhoti ũkĩigua kana okire gũkũ bara towe ona by the way ona mheshimiwa Kitua Rũgũrũ ũthiĩ ũthikĩrĩrie gastori gake onake kĩrũgano kĩngĩ critical. Koguo na no wega harĩa ikagio tiho ĩkoragwo na harĩa andũ ona ningĩ thaa ici mena nda aramenya ngũciĩra kana gakathi ndĩgatige handũ kanitha-inĩ kana handũ bara-inĩ kana handũ borithi-inĩ kana ndĩgaikie irima na no gũteithia mũndũ. Rĩu nĩ waikanĩrio nĩ mũtumia ũcio wa gũciara Jane na Githĩnji kwaga kana kũgeire ũkĩigua nĩ okire Nairobi kana ũiguaga waikanagĩrio nĩkĩ? One, my mom was very young. Okay. So saizi ndĩ mũirĩtu I can understand that part of gũciara mwana we very young. Na ndũĩ ũbatiĩ wĩke atĩa na mwana. Miaka 10 na kitu. Alikuwa around 15 16. So she was very young. Number 2. Gwitũ andũ nĩ athaka mũno na ũũru. Ona cũcũ witũ rĩ onake ndarĩkĩtie gũikara ta kairĩtu. So nake aheo mwana hĩndĩ ĩyo harĩ o haritũ gũikara na mwana tondũ nake akĩrĩ ona kamũtũrĩre gake. Ena ikeno ciake. O ti gũthakara nĩ ndakũnyita. Gũtirĩ tũrarĩkia kũrĩa maica. O cũcũ nĩ ararĩ happy. Mwarĩ nĩ ũyũ nĩ oka rĩu ningĩ nake nĩ anyitirwo nĩ malaria maya na cũcũ wanyu no arenda kũrĩa happy. Cũcũ nake ndikũrĩa happy na nĩngũtwarĩra mami witũ rĩu maitũ. Yes. Sweetie. Okay. Rĩu ũguo nĩguo ndagĩkorire kwa maitũ. Koguo your mother Azma nĩ twaku sweetie nĩ twitũ mami ta wĩhingũrĩra tũmaĩ ta inyuĩre maĩ gũkũ tũnyuaga ũguo rĩu. Thengio. Hai. All right, rĩu hau nĩ twanyita. Rĩu twakĩnyita
Ndukamake tuguthio kahora guthio kihingo kahora my dear karibu kahora twajagio guo riu ni tuguthio tunyitite kahora momentum riu ri na ndugaconeke don't feel shy of your story. It is your story. Yes. Whoever will judge is their own problem. Ona mundu ajaji na menye na ciana na ciake tutikio. You never, nobody gutire mundu hoyaga ati generation itu ngenda ihiane uguo na ikorwo imteremuko. Nego. Your mother ni agia kana very young. Yes. 15 16. Yes. Very young. Yes. So mwiri tu form 2 kana form 1. Na kemamu wao ri kana your grandmother ri ni married hindi yo. Yes, shosho ari muhiku. Giririkana. Ari na guka wanyu. Ari na guka itu etagwo githiji. Okay. Yes. Riu akigwa ena nditi gutigirwo mwana. Tondu nake akireo hapa kule kidogo. Yes. Okay. Agigitwarira mamu wao na maito. Yes. Na maito akigeria tondu I think I still have to flashbacks to maito. Ni ndirikanaga akiheiria ni ndiri ndonga no ndiraririkana party yo ngiheo iria ria ng'ombe. Ni maito. Ni maito wanyu. Yes, she tried. Mamu wanyu akiremwo niwe, shosho wanyu akiremwo niwe, riu ugithie kwi mamu wa shosho wanyu. Makendiga actually. Maito ajoire by fire by force tondu ni ndagitigwo hau. So you dumped there. Yes. Fine. Riu ku ni kwanje muturira. Ona kwa maito ri. I'm still child. Yes, we mwana. Ndirio mwana. Ni guthi cukuru. Ni ndigikura kaona ndathomire nasari to kiririkana. Ndireona handu cukuru ya nathari ndiyo. Riu kuma hau gwikwo atia? Kuma hau ri. Sister ya mamiri ni athia kuhika karau. Mundu ria muhikagia ari gitonga. Shosho akimwira uguthie na Chetrin niguo kurathie kuhika tondu ndakugiritie gukana ciana ri uge wina mwana uge onoyo no waku niguo Chetrin athomere hau. So my aunt agithie kuhika karau akigua maundu makihanika wa kumuhikia ri ni ndiwe mekiri atia matiakihikire muke wacoka mothite kuhika riu na hiyo aunti hau hena ngundo kidogo mwathani. Na niguo wi musmati. Agareke wendete gwikira tukuo twega. Ndo kinya hau. Haya, tani tobe turoge itha. Mwathani. Eneo nikio ciana urona ciana trauma okarigwo niki. Riu ni maramenya witagwo gaceni na riu ene we njorua ya kothi. Ona hau no tugukinya. Haya. Ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. This draft bill is poisonous to the church, and we are saying we refuse this document wholly. Commission ino eri thuragwo ni thirikari ni ahonoku ni moyo mandiko are they spiritual people? Customer ni ararega guikarira nduthi ona ithu enyewe kumira miri itu. Then ndekere muhunjia na njira iriku uma weigiririku no shaba. Africa irorio ifange harua wa jiko. Shira wege maine na icunjĩ cia mĩgũnda iria ikoragwo rungu rwa taito cia Freehold kaunti-inĩ ya Kajiado ũrarĩkĩrĩrio tarĩki 18 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba mwaka ũyũ. Mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kajiado David Mwangi, wakiri Shadrack Wambui augĩte mendekithia ma nyongerera ya marĩhi ma icunjĩ ici cia mĩgũnda nĩ thirikari ya Kajiado kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,500 rĩarĩ ikinya rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ ona matia kuruhanirio hari gukinyaniria matua maya. Koguo umuthi igoti riu gatiriri ati rigatua itua ri uhoro uyu on the 18th day of December inyanya cia muthenya. Koguo no muhaka riu kiria ngwihoka ati mwiroreri kana uri araigua uhoro uyu kuma hari ari muikari wa Kajiado haswa Kajiado North constituency mamenya atiriri riu ngina the 18th day of December mundu ndakaringiririo kuriha migunda yake eterere ngina riria igoti riri rigatwira kana nitwagirirwo kuriha mbeca icio ciongereirwo kinyume na watho kana nitwagirirwo kuthie na mbere na kuriha mbeca niguo riu twire igoti-ini nigukoretwo na njama nigukoretwo na njama ya andu marenda kuiya mugunda uyu wa muingi na toka ha umuthi tondu kwina cira urathi na mbere guku Ngong'u twarugamia uhoro ucio wa cira ucio wa Ngong'u na ningi igoti ria ruta order.
Oho cira wĩgemaine na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa El Paso Ngong'u ũkarĩrĩrio tarĩki 1 mweri-inĩ wa Dithemba. Ĩndĩ mũcirithania David Mwangi akauga ahũri biacara makorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra wao nginyagia rĩrĩa igoti rĩkaruta mwerekera. Taito ya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ ĩrerĩkana gũkorwo yandĩkithĩtio rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe. Rĩu gatirĩrĩ aikari kana aruti a wĩra arĩa me mũgũnda-inĩ ũcio wa El Paso andũ acio atumia acio marendia mboga, atumia acio marendia nyanya, acio marendia makara, na andũ acio angĩ mararuta biacara aina ainati matigathumburwo ngina rĩrĩa rĩu cira ũyũ ũkaiguo twĩrwo mũgũnda ũyũ nĩ wao. Twarora documents iria tũrehete ha igoti-inĩ, documents ya kuma mwaka wa 2002 ngina documents ya 2025 gũtirĩ nganja atĩ mũgũnda ũyũ wa El Paso nĩ ũkoretwo public land. Nĩ twerwo atĩ tũrehe National Land Commission into these proceedings, ona tũrehe EACC into these proceedings. Nĩkĩo National Land Commission tondũ nĩ matuĩte kwandĩka marũa na makauga mũndũ ũyũ aheirwo taito ya mũgũnda ũcio, aheirwo na maratathi marĩa me fake. Koguo National Land Commission nĩ ĩgũtũteithia mũno na ĩgũteithia igoti rĩrĩ mũno kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ harĩ na bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na nĩguo kũhota gũthondeka ndawa cia mĩthemba ĩtiganĩte, njanjo oro hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arauga itacokia rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũrigĩrĩria kũgũraga ndawa horo ũndũ ũmwe na indo ingĩ kuma nja ya gĩtaro gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ngarama nene na rĩmwe indo ici cikaga. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. The master key to this shift is regulatory harmonization, which converts 55 fragmented markets into one investable opportunity under the Africa Continental Free Trade Area. Maofitha ha borithi ceceni-inĩ ya Kĩamariga matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina ceceni ya borithi kana ceceni ĩyo ya borithi ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, MCA wa wodi ya Rũgũrũ Erastus Karanja augĩte kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Nĩ mwaki ũratuthũkire thaa 4 cia ũtukũ na gũcina nyũmba cia gũikarwo nĩ maofitha a borithi hamwe na wabici ngũrani. Njĩtagwo Erastus Karanja wa Mũriũki, MCA wa kũndũ gwĩtagwo Rũgũrũ. Wayũ ũtukũ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno tondũ borithi itũ ya Kĩamariga Police Station nĩ kũragĩire na thirũ ya mwaki, na mwaki ũcio ũrambĩrĩirie kĩndũ ta thaa 4:30 na tũrageria gũpambana naguo nginya o thaa 5:00. Mwaki ũcio nĩ ũhĩhĩtie nyũmba ithatũ cia maobitha a borithi iria marakomaga, na mwaki ũcio ũracoka ũrahĩria wabici ya traffic na ũrahĩria wabici yothe ya OCS. Nĩ hathara nene harĩ andũ aitũ a borithi ya Kĩamariga tondũ gũtirĩ indo irahotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba icio ciao ithatũ, ona gũtirĩ indo irahonokirio thĩinĩ wa mawabici ma OCS. Nĩ tũkũria andũ a wendi mwega metĩkĩre gũtũnyitĩrĩra na nĩgetha borithi ĩyo ya Kĩamariga ĩcoke ta ũrĩa ĩrahanaga mbere. Na tũgĩtigana na riboti ya kuma mwena wa Kĩamariga nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ igĩte keheri-inĩ kĩmanjika kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100 kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ gũtambia maĩ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Richard Mugo. Namba nene ya mĩciĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndikoretwo ĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũbũthĩrwo nĩ ekari, ũndũ ũtigaga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũbũthĩri wa maĩ ma gĩko, na nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia wona thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga yambĩka tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ta ũrĩa ngavana Anne Waigũrũ aratarĩria. Mwea was lagging in water coverage both for domestic and irrigation. This is why in this current financial year we have allocated for phase 1 100 million shillings for the expansion of water in Mwea sub-county. Gavana Waigũrũ nĩ agwetete mamwe ma matũra arĩa megũkorwo makĩgunĩka through the extension of the Kiandongu Mutithi bulk water extension. Mutithi and Wamumu wards will be serviced. Nyangati and parts of Gathiriri and Tebere will be serviced by the rehabilitation of the Nyamindi intake. Kangai ward will be serviced
through the extension of existing lines to areas such as Koimboini, Kangai, and Karie. Goko ningi akiuga gukinyeria riu tabarira cia mai tanyibire 370 nirikitie kurika kaunti-ini ya Kirinyaga na ikari makambiriria kugunika na mai makubuthira miciini kwao. We have already implemented over 200 water projects across the county, raising the number of active water projects from 170 in 2017 to 370 currently, and extending safe and reliable water to over 100,000 households. Ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Muhoro magino na shihada thaa mugwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takujira shafashinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kaliwanya ivasha na matura maria marigisheirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shanja Muka. Na oho ni ogakudio rwebone wa ithaka wa Jenny. Tony Young. Oho ni ogatukanĩrio rwebone DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki. Na His Grace Bishop Ben Kenge. Tosine dokega Kavagalamu. Nega tano gaka imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors. Tumagarecho ni Joy Millers Limited Kavagara. Right, it is tomorrow. A very good afternoon. Share data wega tha thita na ndagika 14 twina njorwa ito ya kothi. Chetrin Good Gift Jane. Tuthiete kahora. Kahora. Tumwetaga aka Gasheni gaitu no tutanacokerire na John Waito ya kothi. Ani murithi mureo riga Gasheni apewe soda. Hii story haitaki maji. Pole tulia, tutampeleka pole. Aka nika kid sister nitakapeleka pole bila kusukuma sana. Ka injection kadogo. Penye akajui na karudisha kasi kanakubuka tunaenda pole. Nikaswiti tutakapatia katoto nini? kaswiti kapigwi. Haya na katakura baka Kavagara. Tutakape mpaka majani chai. Na kamaziwa. Kakule Kavagara haraka turudi very fast. Hebu kuja hapa katoto. Watu wakuria gima jagane gima ya Raha Premium Kavagara. One mutu rutaga gima ishama muno, gima iraithi kuruga, gima ya white ne mutu very premium. Na mutu wa Raha Premium Kavagara uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe. Na twina Joy Max Maize Meal onaguo wikaine ta Mwivoko. Ne mutu wa gima mwega muno na nduri goro na uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe. Na muthenya wa rucio Friday twikuria Naivasha kora tugakorwo twambite kambe haria nja Kanini Wholesalers ni ukeyumiria nigetha tukunegererie motu tukunegererie thank you baby T tukunegererie motu mwago Tony Young ongekendigania atia ona mundu rawe ia bands ona ciaidire ni utagigikogo thogothe gutucoke wikire Ageduta iguru. Yona Stacy DJ Dibu na nero cio na ikuru. We mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno. Experience eno yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ikundu kwega. Undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta mbeca ciaku muhuko uririkane tucionete na huthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lands. Kana wĩna ici yona kana ici ingĩ hũrĩra thimũ
Nuramenya oraria nao. KC Bankers. Eni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Najokite gukurehera insurance cia ngari, githomo, nyumba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndukage na stress cia insurance. Hora thimo 0311 087 000 kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rugukuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe twĩgũkũ Limuru. Hamarĩtwa njĩtagwo Marion, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch. Twambagia ha No he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũthoma ũtereba, twencourageaga athome saloon vehicles. Icio nĩ ngari nini. Ngũrani ya Petans. Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable, then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum, tuka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license. Tucerere Limuru wa Marema Building, Githũngũri, Kikuyu, Wangigĩ, Rwaka, thimũ 0721328383. Thank you so much Kayo Kamũingĩ gũkũ nĩ gwa Kameme thaa thita na ndagĩka 12 tũracokereria na njorua itũ ya kothi na noega gũkwĩra mathaa mothe tũrauganĩra ha wenda kũrĩa chavachi na mĩkorogo rũcinĩ tũma ndathi harĩa mũkawa-inĩ waku breakfast ukitengeza ukibake bread keki Raha Premium Fortified Multi-Purpose Flour waigĩra nĩ gakima nĩ gakavagara waigĩra nĩ gakima mwĩvoko hau Premium and mwĩvoko waigĩra nĩ ng'ombe nĩ kavagara ũcũrũ nĩ tũkũrehe Raha Toto Uji Raha Wimbi rũciũ mwago mũnene nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyaikuru Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie. See you tomorrow. Ben Githai mũndũ nĩ arahũrĩra na njĩra rĩu nĩ confirmed mathiko ma kũhurũkia Betty Bayo nĩ mũthenya wa Thursday na igongona rĩnene rĩgekĩrwo kũrĩa Kirikiti Stadium. Kirikiti Stadium. Yeah. Yes, then from Wait. there. Ndero Kirikiti kana rero Duberi ndero Kiriku. All right, rekede birwe mwenyite wega. Nikio mũndũ endaga kwandĩkwo. Kwandĩka very fast. Classifieds. Ni urenda gwaka flats, apartments kana nyumba thĩinĩ wa gated community estates kana wake mũciĩ waku mũthaka wa gũikara. Reke wakĩrwo nĩ Rax Company Limited. Aranĩria na director wa Rax Company Limited ũmũthĩ. Wakĩrwo nyũmba thaka, ũteithĩrĩrio kũheo approvals na design njega nĩgetha flats kana apartments ciaku ciumĩrĩire thaka. Cio nĩ akombori na ihenya nawe wambie kuoya rent ona ihenya. O rĩu aranĩria na Rax Company Limited. Thimũ nĩ 0724 809 761. Wambĩrĩrie thabarĩ ya gwaka flats na apartments ciaku. Thimũ nĩ 0724 809 761. Rax Company Limited. Think better, plan better, build better. Kameme Classified. Excuse me, nĩ ũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩ mahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721 328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Nĩ thaa thita na ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. We, ta kũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni.
Tony Young oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dipul na special appearance ya mwĩhaki na His Grace Bishop Ben Kenge Tũcine ndokĩra kavagara nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Thank you so much. Hau nĩ hega na tũgakĩrũma kamũcereka na ihenya thaa ici ka mũcereka Jamii Pishori Rice. Yes, na mũcere wa Jamii Pishori Rice ihinda rĩrĩ mena offer ũtangĩtigithia na ĩrathiĩ na mbere na Naivas supermarket ciothe kũrĩa wona waingĩra nĩ ũgũkenerera kũgũra na offer taru kilo 5 ũkwenderio 999 handũ ha 1500 ũkahonokia ciringi 451. Thank you. Ingĩra Naivas o yothe ũgũre mũcere wa Jamii Pishori Rice. Right. Betty Bayo akahuruke muthenya wa Thursday. Igongona rigakorwo Ndumberi Stadium. Ndumberi Stadium muthenya wa Thursday. Na mĩcemanio nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa gwĩtagwo Blue Springs Hotel. Na no wega gũkwĩra nĩ gũgakorwo na Requiem Mass kũrĩa gũgwĩtwo CFF Kiambu. Kũrĩa kwa Bishop His Grace Bishop Michael Wanderi. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa ũkũhotithia kwĩhotanĩra na mbeca cash kuma tarĩki 1 September o nginyagia tarĩki 30 November mwaka ũyũ. Rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch-inĩ ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayo kamuige Thengio muno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Tikavagara. Vina ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ni moi ati kavagara yangi mena sofaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Right. Thank you so much. Goko nĩ gwa kayo kamũingĩ na tũtingĩkĩaga ndagĩka 2 kana ndagĩka 1 tu ya my sister Shiro wa GP tondũ ndĩreciria erwo nĩ ndĩratangatha maũndũ makwa na nĩ makosha. Shiro wa GP? Stop. Hi my dear. Hi, how are you? Very good. You're fighting on, eh? Yes, I'm fighting on. Oh yes, mami. Pole sana, pole sana. Yeah. Tuko pamoja, tutashikiana, kushikiliana. Nina kairitu getagwo gaceni ka mugithi. Okay. Karia kanini no ndauga nĩ ngũkaia ndagĩka 1. Kagaithie mũno. Amen. Nĩ njũĩ nĩ kageithĩka tondũ na macio twĩna mo no maitũ. No maitũ no mwana witũ. Nĩ twamenya ũhoro wa mwana ũcio witũ ũhoro wa kũmũhurũkia. Nĩ twabanga maũndũ ma kũmũhurũkia. Tũgathiĩ kĩharo kĩa Ndumberi Stadium. Nĩkuo andũ othe tũgacemania nĩkuo rĩu tũgakorwo na service ya mathiko. Na no kuo nginya andũ makarĩra. Kuma hau rĩu family na arata hakuhĩ magĩikũrũkie mwĩrĩ haha Mũgumo. Tondũ nĩ hakunderu mũno Mũgumo harĩa Kirikiti Road. Harĩa Kirikiti Road. Yes. Hakuhĩ na Kamĩtĩ Kona. Hakuhĩ na Kamĩtĩ Kona. Rĩu tũrehe mwĩrĩ hau. Tũhurukie mwĩrĩ hau. No rĩu andũ othe tũgathiĩ Ndumberi nĩkuo tũgakorwo na service. No mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa KU Referral. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa KU Referral. Na nĩ Thursday next week. Yes. Na top tukariganirwo kũririkania andũ atĩ memorial na candle lighting kwa Bishop Wanderi Kiambu CFF. Muthenya wa Sunday.
muthenya wa Sunday thaa 8. Macakaya twina mo umuthi na nginya rucio kuria gwetagwo Blue Springs Hotel. Kuria Blue Springs Hotel na twambia kuma 6:30 hau uguo. Nye ni ndirenda gugucokeria ngatho tondu na ni ndirauga every person needs a Shiro wa GP as a friend in their life. Thank you, mommy. We must give you the flowers. Yeah. Umefanya kazi mzuri. Yeah. Umejikaza. Yeah. Na uto tutoto twetu. Na nejwe maundu ni mega. Ona we Ngai atore akurigi ona ti undu uria kogwo nigetha ati ni undu Ngai riria ugakorwo we na thina tugakorwo ho. Na ndukugia. Ne wanyitera itemi kairitu karia gaitu getagwo bobo na nyumba yaku yothe. Ngai agakuririkanaga. Amen. Thank you so much, Mama. We love you. Thank you, love you too. Tutapatana Korea Blue Springs. Blue Springs hwaini. Kogwo muthe gutire Edenville. Muthe Edenville ne kanithera athie na andu hau neighbors. In a neighborhood. Na neighbors CFF nira take care of masakaya maku magathie makahujia ku Edenville. Okay. Na iduru arata othe tukacemania kuria Blue Springs. Ndio gucemania thaa icio kuma thenashara. Thank you, Top. Love you, mommy. I love you too. See you, mommy. Bye. Right. Na githie tutiagibanga wira ucio na guthe ni witu na ni ugiukire. Thank you very much. Good job. Negera namba yo ya Fahari tucoke gwikaire tugaitu. Yes, namba ya Fahari Homes ni 0704 000 111 0704 000 kana wekinyie kuria office ciao Kamakis Naivas Building, 3rd floor, room T7. Well done. Thank you. Riu ndiracoka moja kwa moja kuri Chetrin. Kairiri ni riritoi. Chetrin, God gift. Jane. Yes. Haya. Geuza kamera kwa katoto hodari haka. Riu ri, tutire handu turi turathie mana ni thaa thita. Turi hare tutire na ihenya by the way. Turi hare riu tukirigwa terere. Yes. Ni tuikanirio na ni sawa. Na ni tuguthio kahora. Na riu ni muguthia tugike wewe wa your auntie uguthia kuhika gwa thongomana. Riu ugucoka kwa maitu wanyu. Riu tataga kuhika ri. Tutingiacokire tondu na gwa gucoka tutire. So my aunt lazima angekaa na mimi. Na ndari na wira. Kuria guthiaga ni gwatira. So akiona wira wa kirabu. Ona wira ku? Karau. Karau ni kuo gwitu ni Nyandarua. Hau jua kali. Jua kali ni ndihoi. Hau ni ho riu tuingeragira tugathie uguo nginya Kariamu na Wanjohi. Riu hau uguo jua kali. Akiona wira wa kirabu. Mwana wa my aunt kali kanini muno. So auntie yangu akienda kwa klabu, I became a house girl to my aunt at the age of 11. Ruwe 11? Yes. Ruwe nuona tigona mwana? Garuga ngahura nguo. Riu tata kirabu throughout. Yo auntie etagwo atia? Etagwo Auntie Winnie. Auntie Winnie Gaimo ya kurathime. Yes. She really tried. Yes. Ario kirabu ri. Mutumia manyuaga nake ri. Akimwira he muthuri woyagira atumia aria matarehota ciana. No njarie nake tondu akwa mekuria ri akuere ayeri. Riu wake nawe. Ciana cia mutumia uyu already ni ciathiete riu children's home. Okay. Riu niwe uracanura my aunt. Ni children's home maroyo? Yes. Muthuri ucio ri kwao riu ni Kariamu. Riu ni oyaga ciana cia Kariamu iria citeangitwo kuu agacitwara children's home yake. So mutumia uyu akira my aunt handu ingigutwara ciana cia cieri cioyo Naomi and my cousin. No makinya mugeni brother and sister. Gugithio ria gwathire mutumia ucio agitutwara Uthaya Nyeri. Mwathani. Yes. Twakinya Uthaya Nyeri, children's home ilikuwa ya street children. So ni ile survival for the fittest. Yes. Ruga kakanini gatingioirwo. Tondu gatingiahotire gusurvive guko. Mutumia uria akirwo oe gaka acoke nako. By God's grace. Ne auntie, riu ne auntie kana ne mutumia kumutwaraga? Mutumia gututwaraga. Acokerie riu gaka kanini my aunt. Yes. By God's grace gitikirika. Na makinjoya. Riu oyo children's home Uthaya. Haya. Yes. Mwathani. At 11.
12 now. Nikienda children's home I was 12. Yes. No ni watwira mamu wanyu eho. Yes. Tiko kwa kwete ni guciara we munini. Yes. Koguo na tobe tweri vava wanyu tori tigo kihika. Twikire your grandmother eho nena guka wanyu githinji na maito wanyu eho. Maito ndariho. Riu ni ahurukire. Maito itu ni ahurukire. Ni ahurukire. Wathi na your auntie no kiuma kwa your auntie auma ho. Mwathi kuri your auntie riu kwarema. Yes. Watwaro ru children's home. Othaya. All right, to dite wega ndukahaye ni kaheho ga guku nyo tuma Stacy etha tuma to hiu na gakombe please mama. Thank you. Turaru ni tuguguteithia. Ndina kahoma koru. Pole. So dathi children's home ni tukioyo. Mwathani. Ni Mr. Muthondeki and Mrs. Muthondeki. Muthondeki and Mrs. Muthondeki. Magiguthondeka. Ni madulire. Muthondeki and Mrs. Muthondeki. Meko me othaya ginya. Yes. Othaya ko. Othaya town. Town. Oh my. Riu no igira children's home officially. Yes. Gigira children's home. Guhe kule 0795-021-243 Avenues. Pamoja kusukuma biashara mbele. Tugeria cia mutu wa ngima, utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea, umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe, wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Thank you so much. Nitoshokereria network yakwa ni iracoka ndeciria yathi na Stacy ugetha mai no haithuru. Yes. Ni kurikiagira guku ni kuriuka wega. Riu ni wakinya kuria kwa Mr. and Mrs. Muthondeki. Yes. Riu ukuingira children's home ni guthoma ni natharĩ kana ni wanue ukwanjia ku? Ngai ni ahete kaugi. So ndahanire ta mundu wathomete nursery. Yes. So ndathie kuria ndatwarirwo class 4. And that is where I started my books. Yes. Class 4. Class 4. Yes. Riu officially no wajiriria class 4. Munaine Primary School. Munaine. Munaine Primary School. Primary School. Yes. Nikuo ndathomera class 4. Ugathomithio? Gathomithio wega. It's a day school. It's a day school. No gacoka home. Yes. Okay. Set up ya children's home area ri. Etagwo atia children's home ino? Biwomi Children's Home. Biwomi. Kai. So set up ya, it's just like any other home. Yes. Uguthie ucoke. Hwaini. Aria angi magipack lunch ona inyu no muri pakirwo okorwo kwina cio. Okorwo gutire ni uthio tindike. Ucoke muri kiria hwaini. Yes. Riu no igira class 4. Urathomithio ni Mr. and Mrs. Muthondeki. Yes. Ni uguthoma? Ni guthoma. Hatu mabuku ndari mwega. To ndahitukaga. No ahitukaga. Bio. Na ni ugucoka riu ku nduraingatwo tondu ndeciria home ina ni raranirie na cukuru gukiuga ni ciana turateithia or something like that. Asha. Ni twaingatagwo muno. Muno. Sana. Tondu kila kitu iko na watu wako na siasa. Kuri andu mari muroko ni woe ndukuhota ciana woyaga ciake. Ici wothire kurogota. Ici guko children's home. Yes. Mwathani. Ciana irio thire kugira ko ndungihota gucirira school fees. Ucierire ciake. Ucioire ciake. So they didn't sympathize na hiyo fact tuko wengi. Riu angi makiingatwo twaingatagirwo ho. Oh no. Na riu ni tuguikara na mweri kana iri utacokete tondu muri aingi home ino. Yes. Rutani andu aria twari class 4 twari ciana ta 6 from the home. So twiingatwo ithuothe atandatu. Ciana ithathatu tukore ari angi tugwikora andu ta 50 mucii matari cukuru. Yes. My God. Yes. No ni ugugithoma either way. Either way ni ndagithomire na ngihetuka. Gigia 382 marks. Wow, class 8. Yes. Oh, bright girl. Negeroto mai. Ndikenda itari. Wewe. Na gikihetuka. Sika meme wa Eke Fiber Installment Network.
Ndosi akisikia ukisema hivyo hata atatoa online. Kameme ni radio ndio inaitangwa Kameme FM. Ingine ni kutafutiria. 382. 82 marks. Yes. Ehe. My. Munaine Primary School. Yes. Wow. I was called to a good girls school. No riu twacoka muciiri. Riu guku ni home. Riu twacoka haria biwomire. Twaria na dadire. Yes. Ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũramũhinyĩrĩria tondũ ithuothe nĩ twahĩtũka. Mr. Muthondeki. Na atĩ wagwa nĩ ciana cigana? Arĩa twarĩ same class twarĩ mũgwanja. Mũgwanja. Na nĩ mwarĩkanĩria. Twarĩkia class 8 twarĩkia andũ mũgwanja. Yes. Mũndũ agwĩte mũno angari na C-minor. Harĩ acio mũgwanja. So you can imagine mũndũ othe nĩ atĩtwo cukuru njega. Gũtirĩ ndona, gũtirĩ kĩ. Mume struggle na primary. Yes. Ni mwetwo cukuru cia boarding. Ikana magai. Akwanjia ku. Wetwo cukuru ĩrĩkũ? Ndetĩtwo Bishop Gatimo Gadu Girls. Yes. Gadu. BG. Yo jina BG manze. Oi mama. Oi BG. Inamekiraga green. You know? I wanted that sweater so bad. Waretaka pura neno? Iyo ya green. Na kyo kawekirire ga green. Tukamake mami. BG twametaga BG. But on other no etagwo BG. Gadu Girls. So getwa BG. Brother yangu mwingine anaitwa Bernard. Wa huko home. Wa huko tu. Agitwa Waithaka Boys. Mwanake ũngĩ agitwa Uthaya Boys. Oh no. Mwiritu ũngĩ agitwa Gataragwa Girls. Twetagĩtwo cukuru njega. Oh my. I've always been ni ndĩ mũndũ wa kũrizona mũndũ. Ni ndoĩ dadi to nginya ndere. Dadi ni umuthondeki. Mwana. Ndoĩ to nginya ndere ni kwĩrutĩra. So ngĩthiĩ ngĩmwarĩria. Ngĩmwĩra wewe peleka wengine wote. Ukishamaliza sasa unifikirie. Hata kama ni day school mimi nitaenda sina shida. Peleka wengine. So that is how ni ndaingĩrire form 1 ndemucerere na ta 3-4 months to a day school. Tondambire kuhe andũ arĩa angĩ priority. That's fine. Mabe mathiĩ. Ngĩingĩra cukuru wetagwo Kĩahago Secondary School. Mwana Ngai wa matuine Kĩahago. Ngĩthiĩ Kĩahago Secondary School. Na rĩkorwo manĩrĩria kwarĩ na kwarĩ na compassion. Ũngĩathometwo news gũkũ makie Ngai witũ Bishop auge tũhothe. Ndũkamake no tũrĩ ũguo no tũgũthiĩ ndĩrona ũrĩa ũtherete no wega Kĩahago no waingĩra. Ngĩingĩra Kĩahago. Day school. Thutha wa cukuru wetagwo Uthaya Boys. Andũ agwitũ nĩ maũĩ cukuru ũcio. So ndaingĩra o gĩbĩva kĩa Ngai. Mũthenya ũcio ndaingĩrire ngĩtuo lab prefect. Ndioĩ kwagĩte lab prefect nĩkĩ in 2 months. So ngĩtuo prefect that day. Ikiheka grace ka andũ maigatwo no thiĩ njarie na principal tondũ na gabura ga prefect jikaikare. So ngĩthoma form 1 to form 4. Haya. In this day school. Yes. No rake igatwo rĩrĩa kwahotwo. Tiaterere kwahotwo nĩ kũingatwo biũ wega. Nĩ mwarimu agĩthoma marĩtwa ndakoretwo nyumĩte to no rĩrĩ thomwo. No we cukuru rĩ, are you a good girl or you are a naughty girl? Are you a bright girl or you are an average girl? Let's say ni heaga mũndũ saidi yakwa ĩrĩa ndĩrenda we ũkorwo nayo. Rĩu harĩ arimũ ndarĩ mwega na harĩ arimũ arĩ mũru. Harĩ wenzangu nĩ manjũĩ ũndũ ũngĩ no harĩ arimũ I was the best. Yes. Harĩ kairĩtu kahoreri. No rĩu arĩa twathomaga nao mena rũgano rũngĩ. Nĩ moĩ wĩka airĩtu nĩ note. Waiguaga gwĩka atĩa na atĩa cukuru ta twĩre nĩ ũrateithia mũndũ. Ndarĩ noise maker. No ndarĩ head girl. Wathire ũgĩtuĩka nginya head girl? Yes. Ũrĩ gũkũ cukuru? Wow. Ndarĩ o teenager. Yes. Tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo nĩ airĩtu no ndekaga. Is it a mixed school or a girls school? Mixed school. To boy ne tũrakũcũthĩrĩria. Nĩona nĩ ndakĩrĩ o Nyandarua High. No ndahũragwo nĩ ndadima. Mr. Muthondeki? Aumaga ũguo na ngari agacema hau cukuru. O nĩ ũkĩinũka na mwanake. Mũkĩunĩkania? Mũinũke ũguo. No hega karagũcema gũkũ high school. Ndarĩ nako. Getagwo atĩa?
teithia ciana maundu maya ma adolescence ni matucemire biũ. Ndari na ka boyfriend no ndiamenyaga ni gaki tondu ona gutiro ndumureka tureka riu no ni kega nikandehagira mandathi indo itarona kuria children so mandathi tufesha tukuo he used to shop for me riu ni ndendete tu maundu getagwo atia getagwo Kevin na no pesa sine ko yakaraia nyina of course getagwo Kevin gakira nyina nikona mutu actually the mother till to date ni ajiraga we hari mutumia wa mwana wakwa we na ri mwana uyu athire ku aya no ne agikurehagira tu mandathi oi mwana gake ne actually he was my first boyfriend uria ritoi boyfriend ni kuga ati whatever it is ka stage yo ka muthenyo when you in high school ndari na munyitiriri ni kwagirire guku riu ni uguthoma no kihetuka yes ukugia ki riu hindi yo I got a C+. That's a nice grade. Wow. Hali akia hago C+. C+. Wow. Urathoma tuike ki hindi yo ri before I went to the day school ni darotaga muno I was a girl of vision nataka kuwa dathi day school le giabagi tiga kurota you see the big visions you see BG ulikuwa unataka kukua ulikuwa unaota unataka kukua if you asked me I wanted to be a doctor wow back in the days ukiagirirwo na no wega riu dathi day school re ugitigana na iroto icio I actually used to do books for the sake of guthoma books you lost hope korire kirathi na ni ndari kiria wathomithia kiu nikio kingi ndingithoma yes do ku revise yakwa kiari kiria wahe ni uguo tucemani rucio if I did agikonda hinguragia mabuku ri I think I could have done better but ukigega C+ yakwa ugucoka kuria home gicoka mind you twacoka riu tuli o mugwanja o aria marikia high school yes Mr. Muthondeki Ngai amurathime ni mwacoka kuria ni twacoka tukimwa baba ni twagiuka kinikio twainukia ciano iria ni ndu wa mathina ri mundu ni atendigi guthoma mo because that is the only thing you have so ciana kuria ni till to date ciana ni cithomaga wega pio na makahetuka fio so onatoma high school wa kwanza mundu ria wari mugifio ari ucio Bernard agire ki wow ndugamu haya riu ni na C+ yakwa na wa no kwamba gucugura and of course ni ya oi mwana kunda tumai tuikira mzae o ringi ngimwira shughulikia watoto wako wale hata wameanza as we go the radar ni uri ngoro haha and then I was so active ageni moka children's home ni ndoyaga tunamba riu ni nderaga mugeni no nyine ni oinaga cukuru yes at music festivals actually twathomire na muiritu wetagwo Muringi okoni mu ni njoi Muringi we schooled together in this high school yes haya Muringi ari Kango B girls na niguo thiko icera-ini akiuno haya ari Kango B agiuka she transferred to her school yes so Muringi head girl dari deputy wow athie gitweka head girl yes no kogo ni muraina shukuru not raina Muringi used to be position 1 pale kwa music festivals goka number 2 wow gatweka wana goka number 2 so we used to mnapelekana music yes but need ya music with a vision ama with anything no nto tu ndiraigwa ni ndiraina makauga ndiraina wega so ni dia beyond how ni raina wega ndio ndugi yes riu wainuka no oyaga tunamba twageni na ni ndasivaga tubesha woka ngakora nipe 200 ni ukuhoya oi mwana mugeni nipe 200 Ruga tumagana tu twiriri agaenda hetwo tuingi makanio na street manikio heanaga manendirehaga na kia mahoyaga bara wahoyaga magana meri oi mwana
nipe 200 100 ndamenya ukahurwo pio serious tondu urahoya mugeni niki unda kuhoyaga na ngakwira no usiseme imwan utufasha tungicokaniriria ruka matress gakwa ni ndatarurite haha uguo gatagati utufasha tutuothe ndaikagia na hau so immediately after high school giura children's home mwathani dora ri wina mbia cigana ndigiririkana no ni ndari na mbeca enough cia kundehe Nairobi iria itari ndoka mwathani. I was hungry for answers. Yes. Ni ndenda kumenya children's home ciana iria ingi ni ciroka nginya gucererwo ni ndi ndona mundu witu no ria ndonete ni social day class 6 na ndarikia form 4 itari ndono nau na nginya iyo anti uri gutwarira wa karau ndaroka actually gutire mundu witu ri wa Kinyambi womi nginya umuthi till to date and it pains me a lot onokono guthie ukira muthuri ucio thengio ni wekire kaundu tutahotire ri ingekuwa better ona nginya umuthi gutire mundu ri wathie ku tiga kumaka ithu ni tugagutwara tugutwara Hoy mwana nike my ex tugokinya ex uyu ungi mwathani ugoka Nairobi ngioka Nairobi no dio Nairobi to ndire ndokona rimwe no ndahuririe shosho ngimura I want to meet my dad biological twende ndaga side gake ka rugano no ne ugimarire you are about agakorwo thire you are about 18 of the arabo 17 yes na shosho urahurira ri ndarioka okay tende class 6 once yes ndarioka ringi ngimuria wina namba ya my dad akinjira akihe nduroria ya your mother asha okay okay tudio kahora aheri ngimuhurira ngimwira njitagwo Chetrin kuringana na uria njui ndi mwana waku luckily alikuwa najua I exist so akijira yeye najua ngima nataka kukuja Nairobi na nataka kukuongelesha kuna vitu nataka kujua giuka akijoya stage no yotha ya maita kamukoji etigwo ni kuria kianda stage yotha ya riu ni ndiretha mundu itari ndona ndimoi na ndore thimu ndari na kamtururu keho we kanyitagwo na kaburada no ni ugusivita kuria irio ona ni kuia ndaire mwana waku ari nako ini geto bana hare ojerire ate ni mundu othe survival for the fittest ukimunya na gathimu ni ngioka ruda mwira gatri no nake ndajui yes so turetha na andu eri tutoyaine ngimwira riu ni ndiha ngari ni cio thaya njira wikirite ki aikirite shati ya yellow kijira yellow ndehugura uguo ndirona mayelo maingi ku kimari ugwika uria ngukwira inua mkono usieke chini riu ndetha mundu ikarite o ngimuona luckily yes ngithie kimwira sasa mimi ndiye Chetrin akirira ruke bagiru alira niki na ni ndina mathina akirira akijoya funny enough Samido ni moi my dad rugifuatirira Samido hakwiro ni mamoi haya kare muini ni mekete maundu ma wini haya ni sinikinye utire no ndikuga Samido nakoge thirinyi kire kio gatanoraga guy funny enough weru agikuoya akijoya my dad ni ahikanirie rege na akugite the 16 17 onake onake agite gitirifu kiuru marathaka na mami wanyu akidwara riu kwi my step mom dathi ni ndire uru na mundu that is naturally me until tuzoyane nirio jaragia lakini kama hatujazoea ni ndimukiri uru by the way ona goko ni gukirete twa kumuda mude no na riu orathie orari stage riu orari taga cukuru ni uhingukire riu nini until tuingirane
Nĩ nyendaga kwamba gũthoma. Rĩera. Ona nĩ nĩguo hiana. Wahanana. Rĩu ndaingĩra kũrĩa. Rĩu watwarwo kũ? Rĩu gwake. Araikara kũ hĩndĩ ĩyo? Zimmerman. Okay. Hau nĩ hega. Kĩndũ ona ti gwa gũkombora. Nĩ gwa kũgũra. Ngai. Rĩu ndenda nyambe nguonie tũrarĩrĩria mũthuri wĩhotete. Na we wauma home? Nake nĩ gwake? Gwake. Twĩre nũ? Ihima. Tũtigũkĩamba gũkiuga no ithaa rĩu. No ageririe no gũkĩtũma njoke. Aya, sawa, Rĩu ũgĩthiĩ Zima kwa step mother. Gĩthiĩ ngĩkora nĩ ndĩ step sister na step brother. Tũkĩaria. Ngĩkĩmwĩra ndahĩtũka na tondũ nakorwo ho throughout my childhood. Si unipeleke shule ya mass and communication nifanye journalism. Akijira ni sawa. Akijethera shukuru South Sea. Giririkana yetagwo atia. Akijira tondu ndungikara guku na your step mom. Because my step mom knows history ya babangu na mamangu. Na rimwe atumia ni mari ngoro yo yoritu ariri. Because the truth is I'm the firstborn to my dad. So no kwa baba no akaga yori. We ndo koya Zima. Twe hau twe bio. Ai No akĩona ni ndikire mugai. My dad akijira ngũgwethera nyũmba. Nifanye kila kitu. Rĩu ngũthomithagie wĩ gwakwa. Which is all right. Na ngĩkiuga ni sawa. Me I don't know how I operate. We nawe tiga kwandika haha nĩ maikirwo na roe tiwe gĩthĩnji. Tũroria ũhoro wa mũthuri wĩtagwo gĩthĩnji. Ndiũ operator atia. Wiki ĩno ndarĩ thame rĩ. Ngĩũra. Ũkĩũra kuma kwa your dad? Ngĩcoka children's home. Nĩkĩ wacoka nĩkĩ? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. He mũndũ ang'eng'ana naniĩ from 12 to 18, 17. Muthuri ũyũ ndananjĩra nĩ aremwo. Ndoka kũharania nyũmba ciene nĩkĩ. Mũtumia ũrĩa reception ũramĩoneire na njega. Hau nĩho rĩu ndorĩire. Rĩu kĩrigwo ndoka gũthũkia mũciĩ wene nĩkĩ. Mũtumia ũyũ nĩ arakũikia geritho. Not very good. Yes. Enyewe. Ngĩũra ngĩcoka gwitũ. Ngiuga kaba kũrĩa nĩ ndĩra survive ngĩmenyaga nobody owes me an explanation. Haha ndoka aga kũnyenda nĩ ngũmwĩra ndũranyenda. Aga gwĩka wega nĩ I'll question him as my dad. Ningĩcoka thaya gwitũ. Ngĩarĩria mzae ngĩmwĩra no akĩona nĩ njũrire no nĩ ndoka. At least nĩ twamenya mũthee witũ. Na rĩu twanja twa mũthee rĩ ndiatwendire. Aigire atĩa? To mũndũ gwĩtetera hake. We waregire gũtwenda nĩ akwĩraga atĩa ngwĩre kana nĩ tũgũcienda wega? Ndoĩ ngĩteo. Nĩ anjaririe. Twakorwo nĩguo. No guo no weka mathabu mau rĩ. Na nĩ agĩire tũindo. Na ndĩrĩ o haha thaya rĩ. Home. Na cũcũ nĩoĩ harĩa ndĩ na nĩoĩ cũcũ witũ rĩ. Na cũcũ wanyu nĩwe wakũhe namba. Wĩcu ũngĩendire kuona mwana ũcio ndũngĩamuonire. Rĩu reka tũmathabu tũu rĩ. Kiona no sawa. It is okay. Na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ. To nginya ũngĩekire. Whatever happened, it's okay. It's okay. Ũkahingaga chapter kau, ũgathiĩ. So answer iria heire rĩ, to me, whether nĩ njega kana nĩ njũru, it is okay. Tondũ ũguo nĩguo onire kwagĩrĩire anjĩre. Na ũguo nĩguo abangĩte kũnjĩra. Ngĩhinga ibuku rĩu, na ngiuga anja cia mwena ũyũ ndĩnacio. Ngũcioya ũguo ndaheo, na ngĩciamũkĩra. Yes. No niĩ hakwa nĩ angenia hanini reke ngwĩre Toto tondũ agĩũka gũkũgĩra na uga nĩ agũkũrĩhĩra cukuru na agwethera nyũmba nginya nyekĩte wega tiganĩka mamu gaka kangĩ gakorora ũru which is no wega rĩ hau nĩ hega nĩ ageretie haya no nĩ ngũkwĩra harĩa atereire raini juzi haya tũtirĩ tũrakinya juzi tũthi kahora no na rĩu nĩ ũkire wega mũraingũka ũyũ gũkira ta kairĩtu kanyuĩte kamanyata no ndĩrakwĩra rũgano rũrũ nĩ rũgũteithia andũ aingĩ yes mũno
I pray and I hope pray so. and I know it will. Yes. Millions and millions. Utire mundu maybe ono ogereire ruritu gukira ru. Niguo. Haya. Ndiroria atiriri mora kuiguirire tha wa Wanjiku na ni turi gwita tukuria nawe mwena uyu ungi tondu tuyo umwe. Haya. Riu ri ni wacoka kuria. Mr. Muthondeki ni agugwethera cukuru? Yes. Akindwara aria angi ni mathire ruta aria twathomana Benard akaenda multimedia aria angi magithie KU aria angi magithie Kagumo so ni by the time ndiracoka ri andu ni ma dispatchirwo. That's fine. So ni ndakinya ri mzai akiuga thome hospitality it is what we could get saa hiyo. Yes. Githie Othaya Technical area hau Othaya. I know Othaya Technical. Yes. Gegira Othaya Technical Polytechnic. Thini wa Othaya Polytechnic kwari na institution igietagwo KPA. Yes. KPA iru nio ndathomeire hotel management. Yes. Wow. Gika hospitality kuruga room service reception kwara itanda kila kitu. Yes. Ni guthoma wega fio no kirikia. Wow. No naku bado gituwa munene ona dirika ndari munene wake. Oh right. O shukuru hiyo. Na nikapita. Geheo my certificates and all that. Yes. Gitirifu iniki uri nirio riu COVID yaingira 2020. Yes. You must be then a very young girl. I'm a baby. How old are you, baby? And this is your birthday month. 20th. Kai mwekete wega ma. Nitwakwe birthday gift. Na no uko heal. Kore otigetie tugutiga mageca macio mothe nitwagarurania. I know this is your birthday month. Yes. Ugutani igana? 25. Oh. You're younger than Stacy. Stacy no na ndo ni maroka nini. Magere irio odoro ine na maundu tawe. Oh. Yes. So you're now 24. Normally, but the yangu I'm 24 point. Yeah. Because this year I'm 24 and I'll turn 25 same this year. Yes. So, together it's with 24. Take advantage of 24. Turning 25 this year, November 20th. Yes. Tutire turakinya hau nitugakwinira birthday. Ni ukurikia guthoma cukuru. Fio. Na gerekia. Yes. COVID kiingira. Right. Gitwarwo mukawa wetagwo Silent Lodge. Irio hau Othaya. Ni mukawa kana ni kirabu? Wari munene. Hindi yo niguo wari ya Othaya. Gibaki inuka ri ni ari na kanyumba gake hau. Tutiga gukuona kau. Silent. No etherwo wira. Ni hari thingira ya Gibaki hau. Wairei. Niguo. Aya. Andu Othaya ni moi. No ni erutete bebe Othaya koguo ni aramenya. Muthuri muthiangu. Na bebe yake ni akugwa Kibaki by the way. Don't see us like that. We are sorry. We are sorry. In fact I think anaitwa Wangui Kibaki. Oh yeah. Yeah, she's Wangui Kibaki. Yeah. Na Ngai ni mwega ginya Gibaki muoyo ni ni ahete makondofia no maria makohuria gwake mau ni ndoigerete agituria munataka nini tutwari ingi mkubwa hizi patia watoto makondofia tukekeo makondo maiki onda mohire bia atulie tunataka nini tukemwa makondo ngarau Aigato makondo tuinuke. Wow. Riu ukiingira Silent. Yes. Waheo department iriko Silent? Dari na nyingi. Bebiti ni gweto derere. Mimi ni mtu wa Kierere. Watu wananijua. Auko hivi venye tunakuona. I grab opportunities very fast. Hiyo sio Kierere, hiyo ni go-getter. Niyo nijikaraga onoko ndire wa hauri gatua riu hau niho. Owe wa uptown. Riu nie ni ndithamagia ngokara. Ha niho hararia sui. Na gatua riu hau niho hako. Riu ukwenda kuingira kona hindi iyo. Riu hindi iyo ngiheo reception. Ngiona ni ndiraria. Andu akuria marasavu makinjira kwina tipu nyingi. Gira munene atiriri. I am good with customers. Siniende huko juko ndo nitakupea nitaongea vizuri na watu. Nona kiathikiriria kiona niguo. Gitwarwo service. Gima service gitwarwo andu makianjia kumuia muno. Gitwarwo store kurutaga indo.
anga silent ni ndaruta wira ndarigereirie na guthima andu rugari rwa corona nyiterera Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance nitwe maundu megie insurance ni marituhaga muno no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. This draft bill is poisonous to the church, and we are saying we refuse this document wholly. Commission ĩno ĩrĩthuragwo nĩ thirikari nĩ ahonoku nĩ moĩ maandĩko. Are they spiritual people? Customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko. Hathara itiratarĩka kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari irorio irihe mathire ma mathibitari na mutongoria wa bururi kuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango mwega harĩ bururi. Nĩ ceceni yaku ya Kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ morĩtie thirikari kũrĩha mathirĩ ma thibitari marĩa mathibitari mararandũra kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa warĩho wa NHIF. Magĩtongorio nĩ mũthikabu Maurice Muhatia maugĩte thirĩ ũcio nĩ ũhotometie mĩhang'o ya ũrigitani mathibitari-inĩ ma mĩceni makĩũria thirikari kwĩhĩka nĩguo thibitari icio itigakobobane. The money owed to our institutions under NHIF are huge sums of money. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals. Our hospitals are in dire need. Now we're beginning to accumulate again other arrears with the SHA system. We pray this doesn't go again the way of NHIF, and we ask the government to move with speed to have this matter addressed expeditiously. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo na nĩguo ciana ciamũkĩre mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify the things that are ailing our education system, especially with regard to the introduction of the current system of education. We want to partner with the government in having solutions to these problems that are affecting our country in the area of education. We are ready, but we need a spirit of openness and not to be in denial. There are serious things happening in our schools, in our colleges, in our universities. Let us come together as a nation to find a way of sorting them out. Being in denial will not help. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩaugĩte mwena wa mũng'ethanĩro ndũngĩmũhota ithurano-inĩ amu gũtirĩ na mĩbango marĩ nayo harĩ bũrũri. Akĩaria arĩ mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa athiĩte na mbere na icera rĩake, augĩte bũrũri ũyũ ũngĩcenjio tu nĩ atongoria arĩa marĩ na kĩoneki kĩega gĩa kũwarahũra. Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na agenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mmesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, Must go. Inaanza kwa ukabila,
inaenda kwa matusi, nafikia kwa kupingana. Wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda, ama wao they have no plan. Agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Na gukiri uguo ritie muingi wothe wa ikamba-ini kwaga kurumirira atongoria kumate na kumatwara mwena wa mung'ethaniro. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Mnasema tuachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali. Hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ni hari bata wa kugathika mitaratara mirumu gitaro-ini kia Afrika na niguo kuhota guthondeka dawa cia mithemba itiganite, njanjo oro undu umwe na indo ingi cia urigitani. Minista wa ugima wa mwiri Aden Duale arauga itacukia riri ni riguteithiriria hari kurigiriria kugura dawa na indo ici kuma nja ya gitaro giki, undu uria ukoragwo hari ngarama nene na rimwe indo icio ona cikaga. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. The master key to this shift is regulatory harmonization, which converts 55 fragmented markets into one investable opportunity under the Africa Continental Free Trade Area. Na ruhonge rwa NTSA ni rugutacokia makinya marumu ma kiwatho kuri matereba haria mekwagarara mawatho ma trafiki na gucungiriria kuongerereka kwa mitino ya barabara bururi-ini. Bernard Waweru ni mwandiki witu wa mohoro ari mwena wa Molo. Ruhonge rwa NTSA ni rugutacokia makinya marumu ma kiwatho kuri matereba aria maragarara mawatho ma traffic na gucungiriria kuongerereka kwa mitino barabara-ini. Kufikia wiki ijayo utaanza kuona kwamba tutakuwa katika barabara pamoja na National Police Service. Tutaendelea kuhakikisha kwamba usalama barabarani unadumishwa. Tutachukua hatua kwa wale ambao wataweza kuvunja zile sheria za barabara. Utakuta kuna wengine wanaendesha magari kwa kasi, wengine wanabeba watu kupita kiasi, kwa sababu msimu huu kutakuwa na usafiri wingi wa watu. Hatutakuwa na msamaha kwa mtu yeyote. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuwe waangalifu barabarani, tuwe na nidhamu barabarani na tutii zile sheria ambazo tumewekewa. Akiaria mitha-ini ya kuririkana andu aria makuire mutino-ini muru wa bara mwena wa Sachang'wa ni miaka 16 mithiru, murugamiriri wa NTSA kaunti ya Nakuru niwe Joseph Pateroi ni oritie matereba kugia na wigiririki munene makiria ihinda riri twerekeire mambura ma Christmas. Sababu ya kuwa siku ya leo hapa, moja ni kuelimisha wananchi juu ya usalama barabarani. Ya pili ni kuleta ushirikiano wa idara tofauti ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha katika barabara zetu. Kwa wale ambao wanaishi katika eneo za barabara hii, tafadhali ajali inapotokea tujiepushe, kwa sababu mara mingi tumeona tabia ambayo sio mzuri, watu wakiweza kupora zile gari zimeadhirika badala ya kuokoa wale ambao wanapoteza maisha. Ona kuhana uguo family iria ciateire andũ ao mutino-ini ucio ni itetete gutiganirio ni thirikari. Mimi nilikuwa chairperson ya hiyo kaburi na niliandikisha kila kitu na ikafika kwa Attorney General. Tuko na mashida mingi. Serikali atuangalie kabisa. Kibaki alikuwa amefanya jambo na alikuwa amesema. Alituacha tukiwa wadogo sana. Tulizaliwa tukiwa watatu nyumbani. Sasa tuliachwa tukiwa yatima. Naomba hata nikiongea hivi nasikia tu machozi inaweza tiririka. Family ici ciugite irema cia mutino ucio ituraga makiuria thirikari kumaririkana. Aliniwacha watoto 4 na hiyo watoto alikuwa wadogo. Hata tukiitwa twende makumbusho tunasikia uchungu. Anatuita tu tunaenda kulia huko. Sisi wengi unuachana tupo na tuna uchungu bado. Hata wengine walipata depression, watu hawakuzikwa manyumbani. Hiyo kitu imeleta shida sana na ni uchungu sana. Watusaidie ndio tuweza at least to heal. At least tutaona Kenya inatusaidia. Kuma mwena wa Sachang'wa na Moro kaunti ya Nakuru ni njitagwo Bernard Waweru. Na riboti ya Bernard Waweru niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa mugwanja mangi ni cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wajiko. Woigiririku no shaba
nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Tony Young, oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Rũcinĩ ndokĩra Kavagara. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited, Kavagara. Right, a very good afternoon. Ciandĩte wega thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Rĩu twĩ gũkũ hakiri imwe cikũrĩa Naivasha tũgĩbanga ũrĩa tũgacanjamũka kũndũ kũu. Tumagaretio nĩ Joy Millers, tũrakwĩra wona waingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa ngano wa Raha Premium Ngano, fortified multi-purpose flour. Gũra Raha Kavagara, ũcio nĩ mũtu mwega mũno wa ngima. Gũra Mwĩvoko, ndũrĩ na goro. Animal feeds cia kuma kũrĩa kwa Joy Millers. Kĩndũ gĩothe tũroiga Kavagara ka ng'ombe, ka cabaci, ka ngima, na maũndũ magakorwo me mega. Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie, are you ready tomorrow? Gũtirĩ na kaũrũmani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rĩu indo ndĩnacio ĩ, no rĩu gwakũgũra katarĩ ku the problem. Reke ngwĩre, gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes. Mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya 200,000 nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka. Na to ũguo cash nĩ 599. Na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko. Ĩno ĩda ĩka 22 kuma Matu Town. Na wĩna 145 cash, wĩna broti yaku ya 50 by 100. Kana ũkĩrĩha deposit ya 70 icio ingĩrĩhagio kahora. Aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 111. O mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu. Ndũgatigwo na thutha. Download Stahili app. Ĩkĩra promo code Kameme FM. Wegĩra instant cashback coupons. Rĩrĩa ũgwĩka shopping, scan ETR receipt yaku, redeem coupons na wamũkĩre cashback. Ingĩra app-inĩ ya Stahili o mũthenya, ũcokie ciũria nini, wĩhotanĩre data bundles papo hapo. Zawadika pap na Stahili. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School, ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor twĩthĩinĩ wa Petans branch Kiambu. Bwana instructor tũtarĩrie kothi ya driving mĩthomithanĩrie yayo. Na gũtũthomithagia thĩinĩ wa kothi nyingĩ, we have driving na tũthomithagia ngari nini ĩtagwo class B2, B1, manual na automatic. Mũheanaga driving confidence atĩa? Tũtũheaga mũndũ confidence yo, tũgatwara mũndũ thĩinĩ wa super highway, barabara ciothe nginya cia two-way traffic, kũndũ wacemania na ngari ũkiuma hau, you are competent driver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai Kitengela. Thimũ nĩ 0721 328383. All right. Good afternoon. Thaa mũgwanja na ndagĩka 13. How are you, sweetie? Atakorwo nĩ thaa mũgwanja na gũtirĩ mũndũ nginya ũrĩa aracugurika gwĩte ona sweetie, honestly. We diaspora, we Saudi, we nako, we China. Thengio mũno nĩ gũthura Kameme na nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Twĩ haha nĩgetha tũtwarane na tũigue maũndũ ũrĩa magĩikaire. Mawona andũ ona andũ ma. Tigana nao. Magĩthi na njĩra. Petans maratwĩra atĩa? Petans maratwĩra mena offer itiganĩte. Tabo nyite na hianĩte karaiko. Ũraria Petans maraiga atĩa? Joy ne oe. Tuinere haha mũthuri. Mũthuri. Jesse mwego. Ndokeria tuigue ati maratuhe namba cio maraiga atĩa. Namba thimũ ya Petans nĩ 0721 328383 kana wĩkinye rũhonge ruothe rwa Petans hakuhĩ nawe nĩgetha ũkenere offers na discount itiganĩte mahinda maya maranĩrĩra intake. Very good.
okerea nene magikugurire matu ni makuheire wira nikio ngamekerago nigetha riu uguo ni ukeigua winondo urabatara besha agentry together as one micro investment limited turi haha gukunyitirira urabatara o gukorwo na logbook yaku tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70% na import duty tugakurihira 100% tukuhea kwa jia girigana nginya milioni 10 na riu tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers, Mezzanine Floor, na Nairobi Tore Information House, Mombasa Hamba House, Kitegala Newton House, na Bypass Major Complex, 3rd floor. Vimone 0719-880-883. Na your website ne www.togetheras1.co.ke. Right, thank you so much. Turashokerera na jorua ito yako thina na maundu ni very good and very nice. Na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Nindirakenio muno ni athikiriria itu tondu tari umuthi tondu ni hindi twacokereria jorua ya kothi after a serious commercial 1 month break, just a break. Tukajibamba tu hivyo. Umuthi matiraruma na magirite ndeciria anakuria kwa jawaka taramatiri marokera mucere turagura kuria Naivas supermarket nikuo kwina offer mucere wa Jamii Pishori Rice wina offer igira o Naivas oyo the hakuhe nawe ugure mucere wa Jamii Pishori Rice dogo ito ona muno makuru naru no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Yari othe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thini wa rurenda www.absa.co.ke na kana share branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Namba ya thimo yako rego wa Petans Driving tuko ile home stretch ni 0721328383 again 0721328383 Korea Naivasha mena branch. Yes. Na nejwe nitugagikoro tukiaria maingi megie Petans biru ege moja tugicokereria mandu are maragio rwa biru ni mama kiegie muno tondu tungiregwo mbia icio riu tukorwo guku ni turaka tupemia biri tupemia tano maige nona cio turaga mbao na gutire kindu acivaga na makuo macio ekiraga hau mutumia urahoya aheo mbia tani nawe. Haya, Stahili app uraingira kuria Play Store ya thimu yaku ugetha Stahili app wa mi download Stahili app ogwikira kiugo Kameme FM hau na hau wewe iheo-ini na Stahili app. Well done. Sisi ni viwazi, tumekuja kukula, twakula mahindi. Kigunyo kia Guga gikoragwo kiri gitango kinene muno kuri arimi a mbembe guku Kenya. No riu kwina kihonia Benzoron kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Ino ni dawa iri na hinya wa mwanya wa kuhurana na igunyo ici migunda-ini ya mbembe, nyanya, mahua ma rose, cucumber, broccoli na mimera ingi tondu ihukagia kaima na igunyo ici cia Guga hamwe na matumbe macio. Huhiriria Benzoron Oreo wona igunyo ici cia Guga mugunda-ini waku. Umai nituguthira bena Benzoron. Hotana bara ya kuhurana na igunyo cia Guga na Benzoron. Ni undu uhoro makiria hura 0800-721-495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nende nicio kinyaniria. Right, thank you so much. Nituthiire gwika iritu kaito na nituthiete wega. Twatigirira corona na mutumia ucio kana kana gaka kaito kairitu. Tumia riu ni Stacy riu nona Stacy kwina iritu yanga thana. Sisi anasemanga kunaga joru ya kothi yanga thana. Sisi unaona kuna watoto huku. Lakini mwaka ni moja ama na nusu.
Ni wa promoto watuika niwe urathima andu kuria Silent Lodge. Othaya. Corona ni yoka 2020. Yes. That's 5 years ago. Yes. My God. 5 years 2020. Tutikire guko tutirakigamba muno na ni turi guko riu twina hey kai na mareke ngwire. Ndio ndarega kienyeji. Ndio yundu. Othaya. Ai guko tutikire ginya na baji cia gugituikania. Tutigituikana getie Nairobi tugatuikania na mareke ngwire. Wow. Setrin Good Gift Jane. Tutire tura ndio nduru racenjiritwa. Niguo? Ritwa ndacenjirie ndirio children's home. Okay. Ni undu wa gibande maratathi ma cukuru Okay, eta God Gift. God Gift. Ndetagwo Wakari. Wetagwo Wakari. Setrin Wakari. Wakari ni shosho wanyu? Wakari. Yes. Jane. Yes. All right. Wakari ni shosho. Ni Wakari Jane. Yes. Haya. Riu ni wathima andu vipimi vya COVID riu wikuria wira. Urariko mbeca cigana? Yoka 36 gakwira hauna. Ono twikire ndagitari. Urareka njo mbeca cigana kuria per month? It was 8,000. 8,000. Yes. Na uragikara home? Asha. Ni wathama? Rure. Ni twikire big girl. Ngaiokire. Ngai niokire? Guthire atia? Mundu handu ri. Ni uri kiundu gia kuona ta atariho. Ruo kierere kiria giakwa ikinjira riu guku ni twaiga. Ni twakinya. Riu guku ni twaigania ni tume. I talked to my dad. All right. My dad is my friend. Yeah, Mr. Muthondeki. Mpaka saizi. Ngikimwira riu baba ri he andu angi irio. Eke ni thie ndwe bara ya andu ari angi. Yes. Aikihe rutha. Ngithie hau Othaya ngiona bed sitter. Ciari cia ngirinya. Haiya koguo yagorwo atia we nawe? Ngirinya. Ndikina mucara ngirinyanya. Ni nuthu. Irio ndakigiraga children's home. Eni. Kana ndie mukawa. Guku kuria Silent. No gukoma. Yes. Yes. Ngiriha kanyumba kari next to mosque. Andu Othaya ni mo nyumba icio ci hau. So kuni kuoda, that was my first house. Yes. My first home. Tugikaikaranga. Ngithimanga andu corona. Ngiona guku there's no growth. Yeah. Giuma. Ngithie kambuni etagwo Faithworks Technologies. Faithworks. Yes. Ikaga atia? Mekiraga wifi na CCTV. Ni wewe ethera wira? Mekiraga wifi na CCTV. Yairi ya mundu etagwo Harrison Muna. Kuu ni Othaya. All right. So Harrison twari nake badi imwe ya kanitha. So tugithie practice ni ndamwiraga neza taka kuwork na wewe tondu ndonaga ni arenda andu a sales na ni ndo de sawa na kanua kikimwira he wira akijira guku tiri mushara ni kuri karite ina ka 3,000 no urihagwo na commission uria wendia. Yes. Kwagi andu eri mekira wifi through your name hena kindu CCTV through your name hena kindu ngikara Faithworks. I can't tell the period giririkana. But the Faithworks ngigia boyfriend. Thina ni ukumire we riu. Uthire. Riu ni utwikire independent. Na thauti ya mwihangi. Boyfriend uyu niguo ndimugie ri ndathiete kuina ruracio ruo kitwa andu cio ndingikwira ni moi ruiko ruo kitwa Chinga kwamukira kana kuhihi etagwo Wakiri. Wakiri. Wetuke Chinga boys hau. Ni ndahona. Riu ni ngitwo nyine nyimbo cia Ngai ruracio. Kanitha uyu thiaga. Ndio rwimbo rwa ndasi ni. Ona rumwe. Mwathani. No ikuria ndereirwo kanitha-ini. Yes. Ni ndire ndaigua mugithi. Nginya ndi silent ni ndio mugithi niki. Yes. Ni tuli o kanitha-ini. Wetwo we badi ya kanitha. Fio. Udapata ruracio ruria ri. Hi ni ngiona ngari itari ndaciona ringi muturire-ini. Ndugu. Na andu. Hi ngimera sasa huku. Huku ndio baraka iko. Kimeri haha.
nipeni ruhusa niimbe. No ni damerite tukiuma leo sitapiga. Adakinya gicenjia message. Na sasa huku nipeni chance. Twalinie na kaire tukagegeta gociro na mundu wa keyboard. Tukiina kigoco. Jaba sigekiona kaire tu gagicagi. Karaina. Na hire ndanyitete kamucodo gaka kajero. Na weka nini? No ndageragia guthera kidogo. Riu twi hau ri urake guthwo 6k kuria kwa Fair Works, Faith Works. Na tukuo ni twa mitumba watu cokaniriria mundu ndangimenya. Ndaina tu high heels. Yes. Kamuthenya kau ni kega. Baby top. Riu ri ukiina ndarikia ri jeshi riu ikarite ngari-ini o mundu ngari-ini yake oguo gicui ni kiaina giki kiatoka ni aje uko na sauti fiti nini riu nie kuma tene ri ukienda ngwende nyonia no undeithie na kiria njikaga riu mwe wao akija atiri minajua Jose na kare hata wanakuja hapa Chaka kushoot. Nini njui gatuturo no ko ndui mugi. Aya. Kimuria gatutura ona nguthiaga ngicoka. Aya. Kije hata Samido ndo huyu ni rafiki yangu. Aya. Ikathi. Ono oretwika boyfriend. Wa mbere. Kore wa madathi wa cukuru. Tondu cio ndia kiundu. No uyu uretetera na Samido. Ngene kwira karitwa. Twire. Sa otagwe. No ni mundu mwega muno. Twire. I give him flowers still today. Give him now and mention him. Etagwo Douglas. Dagi. Niwe Dagi wa Tin and Lit. Oh. Dagi wa Kush. Dagi wa Whiskeriva na 019. Haya, Dagi ni akinyerero na ni aikanirie ni kai Jehova Dagi. Maana kiaya ma. Gai Dagi ma Dagi. Douglas. Dagi ni aguaga na ni aguaga. Ikaka ria zima. Zima kana githurai icio raini icio na igego ria dhahabu. Dagi is my good friend today. He's a good man. Dagi agikwira Samido ni maroka na kinyonia riu anyonagia kinya na rithi hau ni waruga Dagi akiri sawa ngiuga uyu uranyonia andu aria ngenda kuruta wira nao gikara thi kimahe akiaria kije sasa tukitoka hapa tunaenda 019 ni ndire ndaikira kirafu kai mwathani ever in my life Dagia ni mahitiria nake mai kamera ndakinyire 019 ndimwe huma tutu ndathire na hatuthi akwiriro thi 019 ukioya nduthi no mena Mercedes na marenji mabire magithie makijira tuko na mahali tunaenda 019 kuja tutamaliza kuongea huko ndi yake hoya mundu rutha ndukire gwaku bed sitter ndakinya Nyeri town ri ndio 019 ko ndahambire gatu ginya 019 ugikinya ri Dagia gikoria kaitu ne kahe humatu Thekerere muno mamuthoni ni guthekera to baridi akoro ni Dagi ni wonete thina we tukiaria ashoka Nairobi ri he got me a better apartment. Hata kuchota hapana kai Dagi agirire nionete I was very naive ni tha kuigwirire tari waingira kirafu riu kwanja kirafu ndaikarago kwaja ngona andu mena tubecu ngarigwo ngai mumire nyumba uguo mwikirite uguo ma ni ndina nginya scarf maitu ngai riu ri sorry we karugano kau ni kega riu ri agicoka Nairobi no atanacoka ri akineana Mercedes yake njokio gwitu uthaya ni ndereba gikena araikerio nionete ikigia Mercedes na igwa iretu no igwa andu aria marainukio tikana iteftu ana wathekare gaku yaigwa inukio gwitu thaya akinjuria ndirenda ki maundu want a better house nini kai maundu maria iretu moigaga
no mathina mairitu. I am still a girl. Kagayanga, you're a baby girl. Na ndona mundu rana tena. Neido. Oh Jehovah. Kama me I want a better house. Till to date I give that guy his flowers. Yes. Dagi got me a house, furnished it, na hakuwahi kuja. Siku hata moja. Kai. Na unasema ni saizo ni boyfriend? Niye ni dathiaga. No ye ndarioka. Na ni gidi noga dathiaga ko. Ni da ni da kede tore wado agima. Kakijikira tu shopping uguo. Riu oka Nyeri nirio ndamuonaga. Yes. Athie riu horo ucio. Gathirira hau wewe wari wa Nyeri. Ni ndari mutumia Nyeri. Awo tigatheke mwanake ucio tondu ni wa hinya. Acha ni mundu mwega. No, mundu mwega. He is my very Dagini base yangu hata anajua sana sana. Riu ri. Ngianjia gutuika comfortable. Yes. I have a good house. Yes. Na mundu ramirihana ki. Tubesha twakwa twa Faith Works ndirahutia. Ngiona riu haha ri I'm getting Kenyita arauga kuchoma. Kenyita. Mambo baya hapa. So ni gira mwene no. Wathiri atia. Kuria Faith De Faith Works ri. Kameme-ini mama ukahatura na ithu twendete cai muno ndigetuire niwe ndira na ni ndwirehire gutu haha njigue riu twi haha na Kestisi okire uguo na ndara record to reels riu ri twi Faith Works le mundu etagwo Kanda King mena niwe Kanda King the dancing guy inaga uyuragia njohero theri magiuka na mutumia wake Kamson Othaya kwari na talent search githie ndaina ngitwika number 1 botige kuina uyu gutwirite Ndagi witu tondu ru ni atwikire witu na ni agukwirite niyo ya Samido ni aguguconnect ni connection ni hari uri ekire okay sawa no ekire undu okay riu ri magiuka talent search magiuka ngeina ngitwika number 1 marikia Kanda King akijira triri stop being a village champion undu ucio kingia muno kuja Nairobi woni andu maina gugukira maiya kirigo mundu raina kugira kaya inaki kaimara inaki aya kimaya ni sawa so hiyo kitu ilikuwa inanikula to stop being a village champion na daikara geira yes you are a village champion so hiyo kitu ni de mundu ria wariri if you tell me I am good eka bat sasa hiyo bat hiyo ndo inanisumbua now I love working on the bat side kuria Faith Works ri ngikirira mundu wifi kiria-ini mukawa witagwo Tavern andu akiria-ini ni maui mwene Tavern akinyenda muno akijira sasa naweza taka ukuje ukue manager wa wapi wa huku kamushara gakihamba agithike okata thate na gutiri undu njikaga ni kiona ihanda kinya yari Thursday I was supposed to report kazi next week on Wednesday Gira Harrison nimepata mtu atanisponsor music wise niachilie digia mwirire ni wira ndagiendekirie akijira uko sure kimwira ni sawa between Thursday and Wednesday ndarinata wiki ngima weekend iyo yothe ya kumenya uria ndirenda ini kuwa Wednesday ndoke wira so Thursday ri Giwenroka Nairobi ndoka kuriu ndioi na mundu ria ndoi Nairobi ri Ndagi ona Ndagi ndikumwira okay onake ndoi kuri athii mundu ria riu njoi ri ni mzai ria riu da tutaragia tutiaragia ni worire gwake ni ndorire no ndirenda guka Nairobi to get answers ngihurira shushu o shushu itu kimuria no ukorwo Nairobi witu akijira antishiko maikaraga na guku mwiki riu ni ndioi tondu it's the second time in Nairobi na ndire ndoka ringi na ria mbere ni mundu wa njoire so na ndingiuga ndariko ngiuka ndakinya haria Roysambu ngira ndereba ndurugame ni ndakinya ni uria kunenehire riu ngiuga ndi Nairobi gatagati rugama yes giuma kumbe aria ndaumira ri no Ngai gwika maundu make
Dauma ligime niko Nairobi wapi? Sijui, lakini niko Nairobi. Utauliza ni wapi? Gere mundu wa nduthi akira anti ndero isabu. Ati njira huko si Nairobi ni Roysambu, lakini acha nitume Shiro akuchukue. Shiro now is my cousin, mtoto wa anti. Magioka makijoya tugithie Mwiki. Kuria twathie ri kwina thina. Nona ni riu ni ndireigagwo wega na haria apartment gaitu. Eni riu mwandu ara Mwiki thine pio kwina thina fio na gwitu. Nawe nona ni ukumete children's home at least ugaikara apartment. Ndina kaundu wekara hana tha itutarauma thina ini. Riu nangigiraga njari hingi magiuga onokorwo tiguku. Gwitu ni kuri I'm very spiritual. That is one about me. Wow. Nini magira maundu gwitu ni kuri altar ya poverty. I'm the first person in my family who would say sijui shida sahi since I am 19 to now. No gwitu thina okudanagio kuonaga shiko. Shindwa we rebuke it. That is why I fight so much. Doka gionoria maraikara rutukiaragia. Monday ulirika no dira shoko tha yani ndo wa Wednesday. Monday ndiri omwiki. Tuesday ndiri omwiki. Ndafati joke Tuesday. Tata kindihira matatu uria cirihagwo igoke gikuoyaga mucoke. Muthoni ni ndui ni ati agwathire. Ndakoma ngira ndiracoka. No ndarora gwa guikara ndirona. Ndirira Mpoa ndi Nairobi. Etagwo Mpoa? Aho ndiri okuria ndigire. Kuria aigagirira. Karume mangai. Riu ri Tuesday ngirihirwo ngari ngiumagario ni cousin yakwa. Twakinya haria Roysambu bridge ni ri ngira Shiro we rudi junisha jua nitapanda tu. Ngai ni mwega agicoka. Dereva ahurira ngimwenda ukichukuanga mtu mwingine. Rudi. Ndatigwo bridge ni bila namna, bila mtu najua, ndatigwo na Ngai wakwa hau. Ku take to risk. De hau ngihurira my dad from the home. Kama dad ndi Nairobi na sina kwa kulala leo. Nipe namba ya brother yangu ucio nake twareragwo nake children's home. No ene umite tene. Etagwo Irungu. Ani host wamwira menyete ni atia gwika. Ni atia. Gira brother yakwa ndiro nikoja ndakwite nona tumondo turia twa Nigeria iria tukonia tumondo tu atudio kanini ndira huna wega koguo na tunyama tutire ho kwanyeta mu tatwana tulio ku tuteirwo kario hau na kabagi karorura gira Steve no kuja saizi jumi nitapotea. Brother within like 2-3 hours agiuka agikuoya no before kete nini njiraga andu menya kiria gigutungataga muturire-ini nie Ngai niwe undungataga muthoni. Amen. Me my God lives. I don't know about Ngai wa mundu ungi no nie Ngai wakwa e muoyo ona kungikorwo gutire Ngai ucio wakwa ekuo. De bridge ni ri ni ngiariria Nairobi. Kima Nairobi ni utahikaga andu ni ndukundahika. Besa ciothe ci Nairobi ciakwa you need to allocate me now. Mundu wothe all the big names in this city you need to know I am here and I've landed. Oguo nie ngihoya kubehe mutumia ukire na arugama hau na twanjia kuhoya. Ona kiona ma stress make. Ona ndiramenya tukiaria and I commanded Nairobi for me and it has worked till to date. Wow. De hau nie ngirekia mahoya makwa ngikioyo ngithie. Gira brother yakwa we ni host wiki moja. Nisipojua vile nataka nipe fare nirudi. Toka nyumba yako kale hono karari ho. We nipe fare nifanye nini? Nirudi. Tugiikara. Kuingira kwa brother yakwa ri fiancé wake akiuga kundigikara ndigathaka muno. Urona mundu uri werwo ni muthakama. O muhiki uyu wa your brother? Akiuga kundigikara. Mwana. Ni ukuhetoka na brother no ratuene yaku na ni home mwarereirwo. Because we are not related biologically. It is the home. Now that was her argument. Yeah.
na no undu angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũthaka no undu angĩkorwo ndagi witũ nĩ agĩtuonete akawarĩ o top ũyũ mwana rĩu brother yakwa akĩnjĩra I've invested so much in this relationship. I'm sorry. Rĩu no nginya tumenye what next. Ngĩhũrĩra daddy Irongo ezikana mimi demi yake akona shida na mimi ndiamwĩrire demi yake ukuga atĩ na ndaugĩte mũciĩ na mũndũ no kima aizikana mimi. Kuna ule mama alikuwa kanisa yetu alikuja Nairobi. Alienda wapi? Etagwo Betty akihe namba. Ni ndarĩte andũ arĩa wikarĩte nao ciana nĩ ithirire cia moko rĩu twĩ cia magũrũ ngĩheo namba ya Betty. Betty ikaraga kahawa Wendani. Kahawa Sukari, kahawa Wendani. Gira Betty niko Nairobi na sijui nifanye aje. Betty is a good woman. Muthoni kuri andu wega. Betty akoretwo ateo na ciana ithatu. Araikara bed sitter. Na agĩtĩkĩra kũnjoya o bed sitter ĩrĩa. Rĩu tũraikara tũrĩana nake wa gatano bed sitter. Na niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreka koguo na ndĩrarĩa o irio ciake. Ngimwe nataka tu hii wiki moja. Nisipojua ni aje. Mimi nitarudi kule. Nitarudi bradhangu atanipea fare nitarudi. Tugeikara. Friday ngĩhũrĩra Kanda King. Ngimwera Bazu ni aje niko Nairobi. Ulisema niache kuwa village champion. Sasa hii Nairobi kuna nziwa wapi? Kijana niko na show Wingu Bistro ya Ruaka. Kuja. Ngimwera siwezi. Nitapotea. Betty yake mwira mulipie Uber. Betty athambirie. Agĩingira gĩthũrai akĩngũrĩra tũkuo agĩũka akĩhaka kajero. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ ndĩraingĩra kirabu. Yes. Akĩhaka kajero ngĩthiĩ Wingu. Ngĩrĩhĩrwo Uber. Ngĩina. Tũnyĩmbo tũrĩa ndoĩ Ngai mũrathimi. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli na kau. Na rwĩmbo rũngĩ Mpongo Love na Yebaki. Rĩu naruo twainaga high school. Rĩu nĩkĩo ndĩrũĩ. Ngĩũria Kanda hapa na fani na Yebaki nĩ rũrĩkũ tahutia gĩbungo na Yebaki soka seka tinga mai yanga ina mumbali na ngai pantalon mokamba mama rĩu ĩkũrĩa kĩrabu ndagi mpo ndaramenya we nako ona ndoi ndĩkũ niĩ ngĩina ndaina rĩ athuri makĩhembia ngai makiona kana I am very innocent afu ndĩraina tu Makihe besa. Athuri kirabu. Ndina ngiri 15. You're just too honest. Yeah. Omonyoro ni moe. Anakiaragia tawe. Anaongea ukweli kama mtoto. Magikoya bia athuri. Ruaka. Ndina ngiri 15. Haya. Na niretwo nĩ ngũheo ithatu nĩ Kanda. Kanda kadoyo Kanda King. Ni tukirikia event ri. Ndainoka na ngiri 18. Ngai. Githie ngira Betty rĩu hatwe na mbia weke shopping no rihe kanyumba gaitũ at least nĩguo na wiki yathira ndakũnyingata no rihe tugithie gĩthũrai tukigura micere mituke twina shopping turite kanyumba bas Saturday hiyo 2 wiki Desagu ni ala unchigi sijui Desagu something Rainbow ndio bado kwali na curfew gutiumagwo muno Desagu ni etete Kanda King Kanda agithia kijira training. Vipi? Naingia hapa Ruiru. Ambia ule msichana wetu akuweke kwa Uber, wewe njoo. Kama kuna mazuri. Unaweza toka kama jana, Taira. Naja. Menroka. Gĩkĩra Rainbow. Muthoni ngwire kuona Ngai na maitho. Ũguona maitho. Na rĩmwe rĩ, kamwĩtio gakuo ta mũndũ no kega tikoru. Ni ndaingira ri giti gĩa Kanda King ri next ni anga MC Tricky Siripi David look rende yote imeka kwa hiyo meza ni ndimonaga TV ni ndiri ndamona no ingera ri we kwacha ngiro wewe ka hapa ju Kanda King akingia thia kugeithia andu ndaikaraga thi riu ni ngitigwo hau na ndonyona gatikwaja mweno no na Siripi hali na inia mugithi Jose ariho andu aingi mariho ni ndiahoire mundu namba onau ona bizadi ahorire aya ni wakinyire your celebrity utiga mupo anake ikarite haria ndagia kuria nena mponge aikarite haria uguo ru andu rakarigwa atirire we wakinyire Nairobi ate
Nule. Niende metha-inĩ rĩ. Sleepy akachukua namba yangu. Nipe chaja hii simu yangu. Sleepy akĩnjũria atĩrĩrĩ. Wewe ni msanii ama because you know gukinyira metheo nigeti hahuthu. Ugiikara hau no. Uikarire guku wetwekere mucere kana wewe kanyoni muthemba u. No nginya ukorwo wikaine. Gimami ni video vixen. Aya. Vixen iko. Aza ukire muthire tu mugi. Sleepy akioya namba ni kairitu ona. Nikioya namba. Kanda kingetwo haria ri. Tunyimbo twakwa turia tutatu. Ni tuo gwetirwo. Ngiringa ringi. Daina munene akiuga giki nikio. Niko. Tondu nio ni nyinaga and he knew my voice. Riu munene uyu witu. Mpoa witu mpoa. Akiuga uyu niwe. Onoko ni mahananaga matigihana nginya mugambo. Ni gaka. Ni ngeina. Ona mpoa neranyandikira. Mpoa neranyandikira kaja muso. Chunga maswali zingine tusiharibu mamboma. Wewe mimi niko kameme na chunga kazi yangu mimi si chungi mboma yako mimi. Tukeina na niĩ ngiuma. No nĩgwenda tiga ndaheana namba. So muthenya mpoda gugufuata. Twacokire kwaria rita. Na hizi cia mpoa rĩu cithire. Nĩ ciathire. Ona igwe kuo. Rĩu twaririe rita. Tukimenya ni atia na tutiakĩrũire. Tukiuga life imetufikisha hapa. We Nairobi na niĩ ndĩ Nairobi rĩ. Iaiwezi. Uri ngoraga kirabu nĩ ũndũ mawĩra mau make. Utaumia bure. And that was it. But till to date, he's my number one supporter. Wow. If I call him, ndina rwĩmbo baba nĩ rũkwamire. Ataikwamua. So till to date, I respect that man. Yes. Oh, bravo. Bravo. Rĩu kanda king rĩu nĩ ũkũheo indo kũrĩa Rainbow. Kundiaheirwo. Ũkĩhea. Ũkĩhea. No ndiakuire ngoro, no ndiainũkirio nake. Rĩu rĩ, Sunday rĩ. Sleepy akaanza kunitext. Niĩ rĩ ndimenyerete mchezo ya town. Ngine beti thimu. So mundu ria mararia na Sleepy nĩ beti. Muikara nake. Agatua nini. Agitwitira fomu yari kuo. Wiki iyo Sunday. Wathiagwo kwe muthuri wetagwo Samburu. Nĩ ndamuona. Niĩ ndio Samburu. Rĩu ndacokire kumenya juzi tuokire Safari Park. After udanyita mapu. Sleepy rĩu beti nĩ maragia. Beti akamwĩra no, I'm not a vixen. I'm an artist. I'm just trying to look for upcoming. Looking for opportunities. Yes. Kijana akira thimu-inĩ mali naenda kuna wasanii. Kuja ujaribu kuwaongelesha. Kumbe Buruni athĩnjĩte mbũri ya ini. Ngĩmwĩra nilipie Uber. Funny enough. Njĩraga andũ uo makona tarĩ jokes. Mũthoni ni ndirĩ ndahamba matatu Nairobi. Na tikwendani ati wanjĩta ndingĩũĩ nĩ ũkũra. Ngwĩra nilipie Uber. Rĩu ĩrĩa ndahũthĩra biũ nĩ gatuthi. No niĩ matatu ndirĩ ndamĩona. Nĩ tondũ nĩ ũkũra hĩndĩ ĩyo. Wakĩndĩhĩra Uber ngĩũka Safari Park. Ndoka rĩ ngĩarĩria gatutura. Kĩnjĩra nipigie kesho saa 8. Ngĩarĩria Joyce alikuwa. Ngĩarĩria Sami. Bahati alikuwa pia. Mari aingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndageragia kwaria. And like I told you, nĩ ndĩthĩna andũ ma mistake-aga. Makona tarĩ kĩmwĩtĩo no niĩ itakũĩ. Nĩ ũgũkira. Nĩ ndĩguoya mwĩtĩo. Nĩ ngiraga. Unless nĩ maikua njĩra ina. Yes, nĩ ũkũina. Oti kũina. Nĩ ũguo. I am very reserved. That is the only part watu hawajui. So niĩ ndĩgakona-inĩ gakwa ndĩkire hau. Beti ona nĩwe wĩna andũ na kũu nĩwe mararia niĩ ndĩo hau. Ngĩmarĩria. In the middle of it, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Fatu. Rĩu nĩrĩo Mang'a yarĩaga. Top, yes. Yes. Mang'a akĩingĩra. Honestly, harĩ andũ arĩa othe ndekĩire mathabu rĩ, ndiekĩire Fatu mathabu ma kũndeithia. Ndiamwendete. Tondũ ndaigua rwĩmbo rũu tarĩ blasphemous. Ndehĩta ndiĩtiga. Rĩu niĩ harĩ niĩ ndangenagia. Rĩu angĩka mathabu ma andũ arĩa mangĩndeithia. Rĩu tiwe. Ndiamwĩkĩire ithabu. Mind you mũndũ wakwa nĩ anyonetie list. Atutura, Sami. Rĩu niĩ ndarĩ na target. Harĩa ũrenda. Yes. Fatu okarĩ agĩũka na kĩnanda na kaflu. Yes.
karwimbo karia gakwari nikio ndakwa Ngai wakwa ni arutaga wira ri agiuka akihura karwimbo kauna yebaki akikahura na flu akiwa mtu atajua hii wimbo nampea 15k kikira kihoti muduraina na giruga magi handa gatagati wao nga kimarudia dainire muthoni vocals dio darutire ko dainire ngeina rwimbo ni 4 stanzas and it's a Congoriso dainire ruothe gima sasa mbere ya andu mimi staki 15k nipe opportunity tembea na mimi hii wiki tu inakuja if I fail you niachilie kuwa mbere ya andu mthurire ugwitwo Sambururi akihe ngirigana rimu Ngai ni ndacio no ducoke gicagi ndugacinywe ketambe tukude ma hau hena ngundo hena ngundo akihe ngirigana rimu kwaje cikirirwo M-Pesa ngira betire Kenya bethi ndicirute cio ndagagucie ndicihutie kithia M-Pesa ngiruta igana rigima fu ciothe ngicihutia kira mwathani wae me I'm a weird believer gira Ngai wahe ngirigana rimwe guoko guko gutikana amen ngirigana rimwe githie beti akijira sasa uko na pesa ya nyumba kakitanda ka mattress nini beti agithie Ruiru tondu Fato ikaraga Ruiru kijira it is easy ukimkaribia ndio akikuita uko unakimbia kijethera ka bed sitter kali ka 10,000 na gifanish nyumba yako beti besa ciatigarire ciaria ngiri 3 endi ngimwira thie nacio haya akaenda nazo shopping na shopping na nini tukiajia wira na Fato ni oigira bandi ya Fato yes wow na hiyo ni first week runi second week dali na munyitiririo no na ngigira ri ndire ndiro ya music takaria ndire ndiramenya music niyo ndirenda ndire ndiramenya nyamu ino ni besha if anything I was not after fame on a dio yate I would be diekete madhafu ma fame ni beti ule walikuwa wa kanisa sio beti mnajua tumempea maua ni huyo runiere Fato akiajia kugua show I remember our first show twahurire Ashakia Thome ni ndoi nyimbo igitiga cia kwa ithatu kikina nyimbo cia kwa ithatu na mwanake ali mwega akindi ngiri 3 Fato is a serious employer toma tugithie Ken wa kuraya at 40 Ken ari na birthday at 40 githie Fatore akijira zile nyimbo zetu piga na upige vizuri na hapa kuna watu gain dalikia kuina karibia gishoka Jose gishoka karia kijira nimesikia masauti lakini yako you great and you'll go far na nidi dona karidi mona gira TV ni dalili kima thank you so much kirira Jose ule ndahuragira tha inyanya ri akini appreciate geigua wega muthenya ucio tukihinga ngiinuka na ngirisi 6 cia Keni na cia Thome haya already twina rent tutigite ani ndo igie rent 10 hinge so Fato used to send me list akajira leo usilale bila hizi nyimbo 3 umesoma next show itera hau hii ni uwe Absa kadi yaku ina hinya wa mwanya kadi ino ya Absa tukureha bills tu eni igira nduka-ini weke shopping na uswipe ciringi 1,000 guthie na iguru kana weke transaction ithano thiini wa app ya Absa o uguo tu wigire mweke-ini wa kwihotanira ciringi milioni 1 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki ici ti story cia jamba eno ni game changer kuma tariki 1 September nginyagia November tariki 30 thaka kadi ciaku wega na Absa milioni 1 niwe yetereire mawatho na mitaratara kuhuthika BCLB number 0000264 share website ineito absabank.co.ke terms and conditions apply rucio twikuria Nyaivasha na twina Joy Millers please tukoimira kou ngihinga mbiri yakwa nĩ thaa mũgwanja
ndagika 56 mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance nitui maundu megie insurance ni marituhaga muno no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance umuthi kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Mutikande riu mukonda ndicire thaa cigana na niguo story cikire makondea ona korwo nyuma andu ni mangiagura ithathi mukianjia riu kwirwo ni Fadzo ati ugathie ugathoma nyimbo cigana 3 gefundithia oguo kalist gagituika nyimbo kanene ni njugaga atiriri o mundu ni ari flaws ciake, but one thing I thank God for Fadzo. And I always give him his flowers. Amen. Todo ni anumaga niguo nyite nyimbo. Oh, ine karumani agatihiana. Naja wewe acha upuzi, shika hizi nyimbo. And he's on your he was a father when it comes to music. Yes. Everything I do, darugama stage, I borrowed everything from his art. Wow. Good job, Fadzo. Wow. No gudagiukire na mugambo, no dio ifatie njiki atia na mugambo ucio. Yes. Mundu akinyonia uri ofatie gwika naguo. Atagukunuha. Na if anything, my event matuthiaga manene, Fadzo ni etagwa kogoko gaceni diraina. Wow. Alikuwa nalipa bouncers, manyigirie na mbwembwe. No guo tu nyonekane. Haipo ati tawe topu muno. Haneta njukire. He came up with that name Gaceni. Toriu mugithio gukita ati ana maritwa ni magithungu. Kijira Gaceni ni riega tondu ni wendete Queen Jane. Na Queen Jane ndimwendete tondu ndamuonete ndi mwana tene. Ekirite wega kiwe siku moja naweza taka kuwa Gilgolo hini mundu toka hapa ona ngwina watoto. Ruki undu kiu ni ndakiririkanaga. Ruha uniho na mamu anyu ni Jane. Ruha gigwita Gaceni. Akinjira Gaceni ni rikuria. Wow. Noguo niguo ritwa Gaceni riokire. Ni Fadzo wa ndeithirie. Wow. And I give him his flowers. Good job. He did right by me. Yes. He did good by me. Yeah. And I honor him as my music father. Wow. Regardless of anything. Yes. Yes. Wow. Orio tangite muciari wa guciara kuido citangicenjeka muturire-ini. Ndingicenjia the fact that he molded what people celebrate now. Yes. Yes. He's the one behind this Gaceni. Yes. Mahua mau ni ndimuheaga and he knows. Na nitwamuhe mahua macio. Receive the flowers Fadzo ni wagwitu kuria Nyandarua Kinangofu. Wow. Na tukianjia kuruta wira na ngikigia hakiri uriendaga ngikina uriendaga fame ikanipata on the way to a point ni dio ide fame rudarigo niki andu mahoire bica ngarigo niki inyui nini ukabayo niki andu matigwiciria we Gaceni ga Fadzo kana ha ni wira hatire relationship no ni mecirangitie tondu no nginya tugakiuria ground ire ikaire ni mecirangitie but uguo ndakwira ri me honoring him as a father. Wow. I cannot digigia hinya ninge wa kumuoya as a lover. Oh yeah. I get you. Yeah. No riu kuria online nyondo wa him being so protective. Iyo kunichunga sana. Ado mageciria tuna date ama we used to date. Right. It's okay. But we never did date. Okay. Yes. You honor him as your music father. Till the date. Duke himself. Yes. Wow. Riu ni ukuikara bandini yake. Yes. For how long? For a very big time. Nidaikarire pio until tondu na ngiuma ti kuma ndaumire to jikarite ndarugamia brand yakwa Dewika for only 1 year. And I would say we kuthi for ni peke no le mutakoretwo na Fadzo. Yes. Wow. Na nyinete miaka 3. So Fadzo amekuwa na mimi for 2 years. 2 years or more. Or more. Yeah. Mimi nimekuwa na brand yangu
bandi yako bandi yangu na brand yangu for only 1 year. This means nini gukira deshirie what next. No how gaferehe mudurajiraga fanya hivi. Rutha ici ni for only 1 year. Yes. He no kuma niki kana no wajia kuina riu no wajirie mugithi ni waigira biu atiriri by the way tondo ni kurugia turarugia itha ni wajiri kunywa gacoi so ni ndajirie we can be friends ate wajiri ko werutira na kareko sweetie o munyoni rwimbo no we munyonia uyu Fatso nawe Fatso ni urokirie kana poda guguthukitie ku guothe mupona ndendaga nyue Fatso akuonia ni riku njega abiri akihe tutakwate tu sman off nganyua kamwe ngona tandona ukona stage wega ngaigua so ni mwarimu mwega tukiuma hau tugithie tu upgrade te haya tuge tiko uliko kale mwanzi na hoya ugithie waini ugithie cire unduru ngithie waini ukiona ni wana ngikora kauaga ni gakunywa kiruga ukiingira ici nduru njoga kanitha mwathani kanini kega ngiuka kanitha andu anene andu agima uikaranagie na okina mugithi ni ona makiaria ngagikorwo hari ona undu ndireka ni uracangira riu badi ni aciarwo yes na ni wanjia gwethera mawira ni twethire mami witu mami witu ndimwethete maita meri haya ni ugoka na korwo ni itha rimwe Thursday wengi nigetha twanji haha mami maita meri na haha Fatso gututhukiri mwana ucio riu na Stacy ne wakekire ate na mzima arimu ne inge guko kwa kaundu kau ni kangenia yes riu haha mami na mutheni ingi na cucu riu niwe menyire riu ni ugimarire riu urorete kugia miaka 25 all the questions that you've had have they been answered ni wethire mami wanyu ni waiguire rugano ruu ona korwo tugathie mathaa America na ithaa rimwe tucoke tuinire niguo iri undu inaga riu inaga stage mathaa maigana matatu haya haya ta karaiko haya ona karaiko ni nika matatu haya no niwe uheaga tu list rimwe ni ndimuhuragira akoya baba jikire kariku ora no ratukenia kana ugiuke kinya rucio ukiria kana we busy rucio ukinira Naivasha munene nioka urona atia tuthi tukirikagiria mbere munene ukorwo gi ithaa ni macini iguthukite mere tucemanie next week ni macini wa gatoto we nawe ni ndurona mwana ona tura children's home people must be sympathetic mohoro hatire ma children's home tugithio rimwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi